Uria JJ. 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 Negatho cia mwanya muno mwiroreri wa Uria JJ ni miaraho miega ari muthenya wa mwambiririo wa wiki kana Monday tariki 4 mweri wa December mweri wa thiguku mwaka wa 2023. Negatho ni tondu wa guikara utwetereire ni twakinya riu tukuingira imwe kwemwe thiini wa tabarira yitu Uria JJ twe live on Facebook page ya Bishop Dr. JJ GITAHI, page yakwa kiumbe ya Beti wa Macharia, na ningi ni trust stream live on YouTube thiini wa page ya Bishop Dr. JJ on YouTube. Andika ndumiriri yaku, ikia muhwa waku, ikia woni waku, ona kana kiuria o giothe ungenda kuria itikira kwandika tondu muthikavu hamwe na ithwe ciuria ciaku ciothe cia muturire ni gukorwo ugicokerio. Ino ni tabarira ukete gutuguna ona kuguna rurire rwitu, program that is tailored kana thondeketwo nigetha gucokia ciuria ciaku cia muturire. Ritwa riakwa ni Pastor Beti wa Macharia kana onanie na ujete Beatrice no gwiteka. Tabarira ino era gukinyira imwe kwemwe kuma mwena wa Karatina thiini wa mukawa munene muno uretwo Aberdare Gardens and Resort Karatina. Mukawore ni ndagika 20 kuma Kirogo ya Stadium. Guku ni kundu guthaka muno, especially mamburi-ini maria twingira mathi guku, kundu guka ugie na me time kahinda gaku wika, ona kana urehe family yaku nigetha igie na mweke wa gukenerera mweri wa December, mweri wa thiguku, ona kana hindi yo yothe ukuigwa ni ukwenda gukenia family yaku. Kundu guku ni guthaka muno, irio ciao na irio ciao nduire, kwina swimming pool ni undu wa gwithambira na mugagikena hamwe na family yaku. Inywe na inywe gemwe mwe corporate mwe NGO ni muretha kundu mungika mishemanio, kwina conference rooms thaka we nawe tondu mweri wa December niguo mweri wa mohiki, kwina wedding gardens na kwina rumu yo kuigwa nyokwenda handu ha kuhuruka, kwina spacious and clean rooms guku Aberdare Gardens and Resort Karatina. No mahorire thimo 0713 509 985 0713 509 985 nigetha kurokiaria nao na any inquiry huthira na beyo. Ningi niturugamiririwe tabarira eno ni kambuni ngothi ya wendia wa ng'undu ya Good House Africa. Nigukoya uhoro wigie Good House Africa muthikavu arikia gutugeithia. Ningi twina Topaz Driving and Computer College, thukuru uria mwega muno, thukuru uria we iguru muno gwoka ni guthomithania kothi cia driving orondomwe na computer, na ni mahatukitio ni ruhonge rwa kunyavara ukui wa varavara rwa NTSA. Instructors ao mena uge wa gikiro kia iguru, kwina enough resources and facilities kuri bi urenda guthoma kothi ya driving orondomwe na computer, na ona instructors ao ni mahitukitio ni NTSA. Mena colleges kundu gutiganite, itikira kuhura thimu nigetha wiyandikithie wambiririe kirathi tondu intake ni cirathie na mbere. Topaz no makinyire na beno 0703 555 0703 555 Ningi neturugamiririwo ni DLC Fashions and Designs. Aya niyo matigagirira ati muthikavu smart na ni mwega, niyo mahumbaga our Bishop DLC ino gwiciria ni kambuni ya Daudi wa Chris na omeharia Lumumba Drive Garden Plaza, Lumumba Drive Garden Plaza 0723 49 60 05 0723 49 60 05. Nake Brandon wa Brandon Event onake ni arugamirire tabarira no na njira ya mwanya muno, na ni botuharagiriria haria tabarira eno gukoro igikeka every Monday na mabrene maya mathiguku ni njwe ni urevanga hihi we no hiki
hihi wena ruracio hihi mwena event ya kuhinga mwaka ya kambuni rege wena birthday rege wena party ya muthemba oro wothe andu ega muno aguguthondekera igongona rithakare na rege me tiangi ni Brandon Event makinyere kuhitukira 798 257 995 0798 257 995 na kamwira muthikavu atugaithitie nigetha atugaithia immediately emwe kwemwe twambiririe kwamukira ciuria ciaku nigetha ukorwo gicokerio kiuria giaku nigetha ndikamurenge gwiciria ni wega muno nyambe ngutware emwe kwemwe kwa Good House Africa. Good House Africa niyo marugamirire ona otavarira itu ya muthenya wa umuthi na riu ni maraturehera project njega muno iretwo Bonita Zuri Homes. Bonita Zuri Homes ni project ya Good House Africa ire kuria gicuwaini kurigania na kiganda kinene kia Devki kiria githerukagia cuma na kiandikite andu aige a wira o hamwe na iganda ige nyingi. Project eno ire ina nyumba cia 1 bedroom iria marakwenderia nigetha wikare kana cia gukomborithia na thogora mubashirire wa ciringi milioni 1.2 ni ekurika mweri-ini wa keri na oho nyumba icio cianjie gukomborithio ni kambuni iria yamuritwo ni aigithia. 1 bedroom ni 1.2 million oka deposit ngiri 250 no ende ungigura cash besha vari ni ciringi ngiri 900. Nyumba cia 2 bedroom magakwenderia na thogora wa milioni 2.3 ukaigerera deposit ya ciringi ngiri 500 half a million no ni ungigura besha vari ni ciringi milioni 2.1. Muvango cio wakinyanira besha ciaku iretumagirwo na M-Pesa ona kana igekirwo vengi ni management ya kambuni eno. Riu no wigithie na njira ya kugura nyumba imwe kana igiri na nigetha cioneki ciaku cia kugia na rental houses mwaka utanathira cigacire. Igithia umuthi ni undu wa security yaku ya rucio na kwohoro makiria hena thimu ngwenda ukorwo ukihura thimu cia Good House Africa ni 0708 105 105 0708 105 105 kana 0707 048 410 0707 048 410. Rimwe kwemwe muthikavu ni areketie gwikinya theine wa tavarira ya Uria JJ niwe murugamiriri munene muno wa Topaz Driving and Computer College, niwe MD wa Githima Television, niwe MD bado wa Uria JJ, ige niwe founder wa kanitha wa Priesthood Fellowship Churches of Kenya, one of the senior counselors aria twenao thini wa vururi witu wa Kenya. Is a father in the land and a great mentor kuri adu aige. The GOAT, the one and the only, the greatest of all times, His Eminence Bishop Dr. J.J. GITAHI, QBE. Himself is qualified by experience and is an IT and independent thinker. Karibu sana, my Lord Bishop. Thank you. His Grace, His Eminence. Thank you, Betty. Good to see Pastor, thank you very much. Asante. Before anything, Negwa. ndabako heo geidisi ya kunimu itagwo DCC. Okay. Kasarani. Etagwo Jeff Kamau. All right. Na ni akogeithia muno online ni roreire tafarira Jeff Kamau. Right. Na DCC no amenya mbere ine gatiba ya tene ni metagwo DC. Oh. Now we call DCC. Okay. Now ni akogeithĩtie muno. Ndageithĩka. Na ngona ni wageithia mundu itagwo Magiko Men. Okay. Onake eriera-ini ni na ni ndakenera guka gwaku ni mefurahia ujio wako. Asante. Tondu show ino kumehenda yambiriirie. Nikuo. Zidagia na mweke. Ngwiragwo ni one of our producers at it episode 11. Yeah. Ginya ndamaka ndarigwo just kayiko irathi atia 11 uguo ni kuga hati agite mieri irathi kuhinga 3 since then. And Brandon Events ni makoretwo hamwe na ithui matoranite na ithui muno na Topaz the same na docio megwetwo Good House since they came on board.
matitureketie ronari. Niguo. They have been working with us, doing business with us. Na tugakenera muno ona uguka kwao. Niguo. Tunafurahia ujio wao. Na nyambe ndimere atiriri nie na Karagwa Muraya. Okay. Twari amwe a clients cia nyumba icio cia Bonitazuri. Thina witu wothe ni Muigai wa Njoroge. Okay. He is a troublemaker. And he's conspiracy. And cohorts. Na runake nio magiriti tukoro turikitie kuriha nyumba icio tondu we arenda gukurira Kimende and he's okay with the cold. No ithiru rira tumenyerete ri tutingihotana na gucoka ningi ati na Kimende na ati na Karau. It is too cold for the old age. Ana moito ne ceri turagira na ku magerie gukurira kundu kwina karugari hanini. But Muigai is pulling us back to Kimende. I don't know. Riu mutumira ini aria njorua. Attachment na ku. Tuika uthuthuria barangi. Riu tugwika gikuini jeni. Muigai tumutumira ini aria njorua. Makibi James na Timona bro aca Makibi ni ahurukire. Tumutumire Timona. Kamande wake oi Kigia. Kama ya bere ese aini acio mamwaririe mamwire he not be safe after 10 years Muigai will be turning 65 in the next 10 years. So he's 55. I think so. I'm not sure, but do you na miaka igana no uria jui ni ati next year he'll be turning 65. That one I'm sure. If Muigai is turning 65, ndaigwire mathiko-ine ma muhiko era ciana cia muhiko we nĩ ithe na akiuga we nĩ guka we ngaigua ta ngũngira 65 plus 10 then you should be 75. Na mbeca cia Njite ahetwo mbeca mheshimiwa Jakoya na Eugene. Ngatho Muigai ni mukuru muno ngimumenya ni tene muno ndari munini muno. Riu etikire tuthie kwe Bonitazuri good house and we buy those houses Mariakani. Absolutely. I'm happy to have you today. Thank you so much. I'm happy for the team, Uria JJ, all the producers, cameramen, and all the backup team. I'm happy for Nudo Aberdare, Mokawe wa Aberdare, resorts, Karatina, Karatina go to home away from home. Na the management, I know. Friend ya senator with Opesh. So uri goko ni ndu mageni etani ati nginyire tene ndaba kuhura malapu guko. It's a beautiful place. A very beautiful place. Kundu kwa kuhuruka na twithaini wa festivities. Imagine. Idaria gukena na gwikenia na kuhuruka. Guku ni kwega. Na guotariwa ni ngoretwo ngira andu a priesthood atiriri. Ni uru muno gwetha indo ciaku na thina ucoke waria ugi alsas tono waria ngiri. You know there are people who suffer. Tamweni. Mweni arite ngiri. Augire uri atura gwa Kimiria. Mweni arite ngiri yake. Yani kinyo kwa mundu araria. Ginyo thio gacenjia. No kuri andu ta Rosemary. Kina Monica Ngugi mahotaga kuhuthira thino yao wega. Ukona mundu cio ni mukenu na mokite Kenya magumite nja. They are happy here. Makikenera kire mathukumite. Then you look somebody like Rachel Njeri. Araria indo cia kena ruo. Aiguite na maithori. Niki hakinene. Riu ngi mundu tarecho atioke gukwa huruke. Eni ekuna ni spend too much. Ukadigwa kayo ta ngite ya thino yaku tu. Kote yendete. Ukenere tu ukeko kwamba dias wiki imwe uhuruke ukenere tu gutitoragwo muno message ukiniria your friend Rachel J ni nda kuikara handu hamwe tu na consume very little for herself. Riu mothe is a call up tumitaga ta wake up call ati mundu wothe thukumite mwaka uyu wothe na thina na menyamaro wicokerie ngatho angikuru nginya nguru weciaraga tunane kari atwiriri ona ngui no gwikaga kai tidacira twins de kamwe ri ukara house gara ethage tunguru na biribiri. I'm telling you. Gakahagirwo. Kau kamboke ikira gwicokeria ngatho. And then nyamu icio ni nyamu njuke muno. To ni menyaga atiriri ngoro ici kenderia andu. Marie. Aya tuguitu tukuheana uko njati kwendio. Tugitagire wira murito muno. Rekendie tutu. Twiri kende cokeria ngatho. Muthuri thai. Aja kora atu. Athuri mathukumire
finally mbeca ici irarekeria mathibitari na minyamaro mingi na kuroerwo ni ciana na kuganwo ni atumia no we riria wari ho ndwakire na temu ya gukahamba days wihurukire thiku igire ithatu na ndugera ulcers na nduturwo riu ukoraga mundu Monday tonena ri weekend out Monday ndararia o munenga kora ndaigwa ndethe muno ndaigwa ndethe muno ndari Karatina ndaigwa njokete the muno ndeka mathabu fire ni irathirire ndaigwa uru muno. So riu andu tacio no tukieragiria it's very good facility ta ici ciakitwo ni ndu wa festivals ni ndu wa ngoro ya mundu irenda ginya me time even alone time to ginya mukorwo na mundu ukawiika tu huruke if you are not treated by anybody treat yourself that's why we have Aberdare resort celebrate yourself take yourself out na wigurire kiheo ukawihere guku ndu kiro ni ngorwe surprise yourself. Absolutely. Thank you. Geithia andu atondu kumagaithietie. Anenda magaithia. No magaithia. Emwe kwa mwe twingire thiini wa ciuria citu cia muthenya wa muthi. Na tukwambia na kiuria kia mutumia uri gatiriri. Hi Bishop. Ni I'm a single mom wa airetu atatu. No, I'm a single mom of three girls and one of my daughter amefika stage ya kuolewa. So how should I go about her dowry because I'm an orphan? Who should I consult in the family? Nina ni single mother wa iretu atatu rumu iretu wake muria mukuru yarenda kuhika na ararigwo akwambiriria ni gukorwo we ni mwana wa nguriai arori abatie gukinyira u nigetha amenye mutaratara ma uhoro wigi mwari kuracirio. Now gutire he undu ingienda kwamba gukirarify haha. Okay. Sometimes ni tuli andu metagwo sympathy seekers. Sympathy seekers re mahana andu akuigwirwo tha. Alright. Andu menda kuigwirwo tha. In another way mako mahana alarmists. Alarmists ni andu takabuda. Okay. Ni andu andu alarmists ni andu akuriza alarm. Andu akuriza alarm. Okay. Na mendaga kuhana ta kwe tense. Okay. Gutari tense. He alarmist ni oru no matumike accident. Okay. Todo he mutumia mo matwaranite na muthuriwe farine ona muthuri no twarithetie ngari. Mathiete fara akirora muthuri wo gurio kirora your husband driving. Okay. Akiuga oi gai kama no wadigira konene mwathani gai murigo yo Jehova gai ciana ici ni igothoma mwathani gai kama mone atiga gwa munini oi ginya muthuri kirigwo ni kiage kinya bureki akamurine gitogwa oi gai kai haro gadro ne guthiro nene gai nyikie muthuri kuhura bureki kumurine ki ndakumaka muthuri eni akirugamia ngari akimura gai ici ni mbui ni ndona mbui ndamenya no athie mevara aragire maruga meniki ni maikarathi ninge mbui atakire nyamu ati ona tufue muthuri haha gwa oi gai kana ndatigiro hari mwathani ici ciana gai ache metagwa alarmists. Okay. They want to create tension where there is no tension. Betino tutanathiro racio-ini ruguri kana rugurano ya mwana ucio ni tombe twari horo wa mwana wa Ngoria ino na mwana wa Ndigwa nu. Na mundu kanya batie kweta wa Ngoria nginyagi mari. Kinyo nene hire. Yes. Mwana wa Ngoria ino mutumia wa Ndigwa nu. Okay. Tunyitane wega tutwarane ke general perspective. Turore ke Ngai na kiunduire na kiugikuyu kiunduire na gitene na kiriu na giuku. Okay. To ginya tukona kiunduire no kona kigiuku kiroka even kira ki in the future. Andu aya atatu twambiririe na one mwana wa Ngoria ino ni mundu tigitwo ni nyina na gatigwo ni ithe. Ugu ni kuna ni hari nyina na ni hari ithe. Okay. Magikorwo matiri hoini mo no ni mari gitina tondu nyina na ithe matiokite ta Melisedeki te maumite irima-ini. Ranyita hau niguo haya menake Ndigwa no ni mundu mutige ni ithe ena nyina kana mutige ni nyina agatigwo na ithe. Uguo ni hari mundu umwe wari ho one day. Okay. Uguo hena kihumo hena ihiga riria atorirwo hena kware iria njiru ni tukihe mutumia wa Ndigwa ni kuga ari mwende muthenya umwe na ni ahikitio na ndahikitio ni jini kana ihiga ni mundu uyu gwikuria aumite koguo mutumia ni ari na andu ao na ni ari kihumo kuria ahikite kana kuria aumite na muno tondu turoka gutigwo-ini nigetha twa windo ena mundu wakuire mundu wakuire ni ari kwao ni ari ithe ni ari nyina ni ari andu ao na nikio Biblia yugaga kana ndakoro ndari andu ao ni ari muhiriga na ko ndari muhiriga ni ari ruriri nikio Biblia Paulo augite mutumia takiritie miaka 60 ndakanekirwo list-ini ya Ndigwa aca
mutumia ucio ndetĩkĩrĩtio kũingĩra hau no ahike rĩngĩ ona maita mangĩ 30 okay tondũ he mutumia ahikĩtie nĩ andũ a mũciĩ ũmwe mũgwanja magĩkuaga akĩhikaga kũngĩ koguo mutumia ucio ndarĩ list ino na makuana kondo gũthĩte 60 bado thiũhike rudi tu thiũhike okay wakorwo nĩ hikabo nĩ tondũ nĩguo kũhika nĩ relative ti mũndũ wothe ũngĩhika asa not everybody wenda kũmenya Uria nĩ ngure ti mũndũ wothe ũngĩhi ti mũndũ wothe wĩkĩheo ti mũndũ wothe wĩkĩheo gĩa kũhika na ti mũndũ wothe choices icio cia kũhika choices cia kũhika Uria agi nĩ egũkora choices preferences yeah itiguo now when we come to these terms ate de wa ngoria ire most of the people me family itigĩtwo nĩ andũ ta nĩ ũguo rĩu ndĩ wa single mother they like riding on that as a weakness ya kũheo an upper hand koguo nĩgetha tũkĩmũtiriti twambe tũkorwo twĩ thĩinĩ wa tha tumuhando na kimako tumupite no nyende kwamba kũpulu rũrĩrĩ rwitũ arĩa makuĩrĩirwo na makuithĩtie thĩinĩ wa gũkorwo kwĩ declare wewe wa kĩrathi kĩu tondũ rĩrĩ kũrĩ waciarirwe wiki na nyina agĩkua kũrĩ waciarirwo na akĩkorwo mũremavu nĩ mũndũ ũraikara na wonje kana wathe itiguo ona mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũririkana thĩinĩ wa thĩ yothe andũ arĩa mena mawathe yes now hĩndĩ ĩrĩa tũraria atĩ ndĩ wa ndigwa ndĩ wa kĩ twambe tũmenye ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ andũ a mbarĩ yanyu na andũ matithũkaga othe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũhĩrĩga ũngĩkorwo baba wanyu mamu wanyu nĩ akuire baba wanyu agĩtigwo na ndarĩ wĩra nawe nĩ kũrĩ brother ciake nĩ kũrĩ mama ao nĩ kũrĩ andũ nginya angĩ nĩ gũkorwo mũciĩ ũcio warĩ atumia atatũ no ũkore andũ mũtumia wa gukaguo wa mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ao na ti othe oru koguo tiga kũrigicĩria na aya anini brother ya baba wanyu ũgũthũire mama wanyu amũthinĩkanirie especially irĩtu arĩa mahikagĩra mĩciĩ brother ciao nĩ irũthũ mũnene mũno nao tondũ ciana iria ũciaragĩra mũciĩ ũkaga kũhatĩka nko you know that ũngĩciarĩra kwanyu mũciĩ twana twaku beti no nginya tũmenwo tondũ tuoka kũhatĩka igai rĩa your brothers no anyita koguo nĩ mamenagwo mũno na magetagwo ciana cia mũmaraya and they are called all names koguo my advice is always agarara aya me haha kũrĩa thutha mũhĩrĩga-inĩ nĩ kũrĩ andũ ta kinyĩra rĩtwa wa ngeci rĩrĩa umĩte kũ no kũrĩ rĩtwa wa ngeci rĩthiĩte rĩgathiĩ ũkarĩkora finally kũndũ gwĩtagwo tũmũtũmũ rĩrĩa umĩte tũmũtũmũ kũndũ gũtũrĩa gwĩtwo arutwo nyanya tũtũngũrũ twarũ tũnyanya tũtũngũrũ no cikore nĩ kũrĩa umĩte kinyĩra rĩtwa atĩ kwanyu mwĩtagwo mũthee na arĩa me haha brother cia thoguo nĩ makũmena na nĩ mona ndũrĩ mwega rĩtwa rĩrĩ mũthee ũngĩrĩrũmĩrĩra no kũrĩ rĩa umĩte na ikuru kũndũ gwĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ na nĩkuo mũthee arĩa aingĩ marĩ koguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ Mũgĩkũyũ na nĩguo njĩragwo nĩ mũthuri rohe akĩrĩra kĩingĩ ya Ũgĩkũyũ wĩtagwo Kĩgoco wa imeri Mũgĩkũyũ ndakuaga we beti ndũrĩ hingo gakua ona rĩ no ngĩaga gũciara gũtirĩ hingo gakua rĩtwa rĩa kũrĩa Gĩkũyũ wĩtagwo wa ngeci rĩtikora orĩ tondũ wa ngeci we ũngĩaka ona gũciara nĩgetha ũgaciarwo nĩ katumbindĩ gagagũtua nĩ ũgatua nĩ peci wanyu nĩ gatua mwana wa nyina koguo nĩ akuga nĩ mwana wa maitũ ona mangĩaga kũndo kutingĩga rĩtwa rĩu thĩinĩ wa mũhĩrĩga witũ litikaga ona rĩ koguo haha we mũthuri ũyũ nĩ akuire na nĩ watigirwo na irĩtu na mũrĩa ngoriai nĩ kuga atĩa nĩ mwarĩ na thoguo rĩmwe na nĩ kwarĩ nyũkwa rĩmwe kinyĩra mũhĩrĩga kwĩna andũ moyo ũrĩa gwanyu gwathiaga ndaigua ta wacokia kĩũria kĩu na rĩu ngoriai ciothe iria ihaha na ndigwa ciothe nĩ ciana cia single mother my friends my brothers and sisters arĩa tũrĩ single mother stop bring this sympathy thing pigana by the way andũ arĩa mamĩkĩte in life nĩ ciana cia single mother can I take you in history kidogo yes please do andũ taya menjagwo mũtwe tũkakobia konjwo ũrĩa wonaga tukĩenjwo tene na Elijamira etagwo atĩa wahũrwaga ngudi kĩũndũ Jordan you was son of a single mother Colgate I was son of a single mother Indahosa ata nyina thinekanirio nĩ ithe nĩ ũndũ wake tondũ aciarĩtwo mũndũ warĩ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ na nĩwe father of Africa Benson Indahosa tatuĩria andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa the heroes nginya boy ya Kenya yarwaga ngudi njũru mũno etagwo Wangira baba mamu warĩ single mother gwacokire kumĩra thuri ta mũgwanja hurũka Kamau Wanjiru the marathoner the god the history the mũndũ tarĩ wa break record
She was a son of a single mother, the late Kamau Wanjiru. Okay. Kadoigero iguaga ate mema hiti JJ Gitahi. Yes, na nikoreka gwitikira ati toikara haha riu andu ta Bishop Muthea wa Kamau matuthirikagia na Kamau. Mamu iguagire ate na kanyodo, ate kanyodo anga wao. Anga mehirika wao anga githaku kia Njoki. Riu ni undu ta icio ndiciheaga space tondu cia kuni intimidate. Ni de wa Ndorokathi na muhiriga na ruriri. Otherwise guku kungikwandigwa na andu na ki I have no room for that discussion. Kiria gwikane gutonya fight ine ya toroyo and I make my space. For one, the space is not empty and the space will never be empty. Nature abhors vacuum. Guku gutiga ikara kwe empty. So for you to have a space, ukora in politics, fight for it. Ukora ministry ine, ukora biashara ine, space ni byo gwikirietira. Kogwo we wa ngoriai, we wa ndigwa, we wa gukwithia, we wa gutigwo, we wa singoridi. I am urging you, wake up. Don't look for sympathy. Don't be an alarmist. Etekera kwa rahuka and find your space. Kwa nyune kore andu, gutire mundu, tuirie mamu anyu etagwo u. Tuirie fafa anyu etagwo, you'll get their lineage and you'll get your people there. Wow. And you'll get the right person to good advise you. Good one. Mashokia. Heta mundu rauga atiriri, Bishop dena atumia eri. Can I pay dowry for both at the same time? No. You can't pay and dowry. Why not? You can't pay dowry. Utaki mahikiri muthenya umwe. Na ndaika imwe. You didn't marry them the same time. Onakorwo ni mahatha matagiciara go ndaika imwe. Gutire twana turi taumanira twiri. Ndiraciria omwe mothi uyo ngiro ucio. And why not? Ona no ucio ni sawa ona hwaini ni sawa. Not the same time. Ati mume guku muthi guku. Kana mukorwo kumwe mungihota atia. They are not sisters. Mungihota kumaraciria at the same time. No ginya kumwe ukorwo mbere. Mutingetale ati moke kwa uyu. Ati thaimwe ati family area yuke guku maguranirio hamwe. Na ningire kayo mware basi ati buy one get one free. Afana. So, abiriria no ria mukuru murikanie then go to the other place. Hello Bishop. Na ningi mutumia ucio munini ndaracagirio uri wake mbere tare mutinirie kiande. Aya, no ginya tinirio kiande. Yes. Okay. For you to get to the other business, aborikanie na ria give you. Otherwise, you'll do it lakini umekaribisha war. Era tumago igwete atumia ni nyungu igire ciorogi. Orogi ucio waragio horo agweti orogi ate wa mbugu. Ati kana wago itwo thi ati murogi ati uruchu. Babachu. Tiaci ati akwihaka nyungu igire ciorogi ni kuga you are in trouble. Na niki gitumaga rurero ruguthiririe maundu maruracio ati hindiria guthukire niguo muratengera kwa mama ngori kukuria ki anga gwa cucu ri kukuria ki ukaigua mundu ni ageire cukari andu ni marwarire andu ni magire mathina hindiria gutukire niguo turatengera rurero rutire buruka nyingi muno tondu nginya aria moragio kirira giki ri ni marituhagiria mundu taru kuheana irua riki kuri ndu marathukumire na irua mankos kuri ndu nginya mena to furi he mundu rarithia ru karuru na ni irua arahoirwo he mundu ranjirira arahoirwo irua ni atumia atumia marenda guthikuru atumia mwanja abari ciao marona mwiriga marona ni anko uria mutigaru maroka kumuoya irua alafu arakĩmarĩhia o mũndũ bai times 7 ate bai ngai mũthuri ũcio rĩ kĩũria tu na naigua nĩ atumia aganu nĩ atumia maingĩrĩte ikundi bani rĩu mũtumia mĩaka 40 gũthiĩ kũrua arathiĩ gwĩka atĩa na atĩ na mararua Dithemba ĩno ngai marora rĩ atumia ka family fulani we nĩ mararua nĩ atumia atumia ta mũgwanja nĩkĩ magathĩrĩria kĩ tokĩrĩra makĩhetwo oirĩra inĩ ciheanagwo ndũ-inĩ nyingĩ maraigua nĩ mekũrua marora mama wao ũrĩa mĩhori mama wendaga kũmakania kana mere gũtibatiĩ ũguo ona rĩngĩ ndarĩ kũnene no kwa mama ũcio arĩ o gĩikaro kĩrĩkũ arĩ o area arĩ o gũkwamba ndĩa resort rĩu rĩ mama we ndangĩmakania tondũ rĩu nĩ Dithemba onake nĩ arenda thigũ gũkũ na nĩ arenda Januari gũsave kanyamũ kangĩcokia ciana thukuru koguo rĩ o mũndũ bye arametia o mũndũ bye 5 times 7 no njikĩre ithabu rĩu nĩ eroreri itũ arĩa me haha nĩ ndĩrona Dog Good Hope the whole team is here nĩ ndĩrona andũ a kamera me gũkũ producers
aruti a wira na management ya Aberdare Resorts jikira ithabu riu 5 times 7 na ndona management ya Topaz me haha na nä raikia maitho gwa management ya Uria JJ ye haha nginya aini ya mugithi megå magwiji wa mugithi gå nä kwega nä tå gå thiä tå kä må menyeragia nä a mekuä talon no for now nä njambe njä kä rå ithabu riu na rwä ndona nginya Bishop Muthee wa Kamau ndona ndamå na calculator 5 times handarä re 5 times 7 atumia mũgwanja maruä te na må ndå baä 35 muthuri ucio ararä akä ra 35 koguo ndangä mera ti wega tondu hena kindu reikia muhuko ndangä mera å guo ti wega muthuria wira ndithemba noya nä kaheu rä u rä nä agä å ka kå rä ni rä arokä te må rakaru må no tondå cåcå wao rä nä aramenyire ndeto irä kå icio co wena kä rauga gwakwa gå tirä irua rä aire ngoima iraga araga bai rä u kaä ti må kenu roho wake wä thä må no na aramageka nä kä o ndakånyua njå ndamagekete no arä o humuhumu no ti må kenu bai nä iranyuire maä kå rä andå aganu we rä u ti må kenu rä u nä kä wanjå ria atä rä rä nä tä matengeraga tukå nä kä tondå twä thä na må ingä må no to get the real counsel, the real advice. Yate betijira no gerete ni joru. We have few people to tell you that. Very few. Koguo ri ihenya riri rio tuko ri no nginya ringikorwo ho tondu mathina maya matiakendia thaa ici. Oguo he kindu gitagwo ruruka rwa kimbu rutithiragwo na mungungutu tondu angikorwo ni maundu magura njuria ati matumia acio kura ciana gweterera nginya ndwari irio kana na merimu iyo ya kurumanirira na yundu na migambo ekinyeri ti gukionania gikagukinyira ona thoguora wa guciarite kana mamu wanyu ndare ko yohoro. Let me ask you something. Niki gitumaga atumia mature muno? One, gitumi kimwe riu tiga biological na tiga maundu maya natural. Maundu-ini megie guku thi ya kiroho ri atumia nio matengeraga ihenya ria rundu ria muturire ria kamuti riria ritagwo handing over kamuti karia ketagwo riri athuri makua tona athuri magikua kabere ri atumia nio matigagwo nio maheaga ciana uhoro na kumwira thoguo ugaga nio makinyagiria ruriri ruru rungi uhoro wa ruriri ruria rurari ho mbere rwa generation. So very many people mare hau kabere ri matiirite aya me mbere maya me thutha wao gwathiaga atia kana gweka gwatia riu ri kuragia na handu rurigi rwa kiondana rwa githi kunyitana hindi ya gikuyu giokire kenja kuheana kirira gukiuma miahu tena ya heana irira different neguo gukinya handu gukike ikundi nao ene no mararua o yenyewe makirwa hagike ikundi cirahurana nginya riu na thirikari ikingirira amwe makigiriro maritwa maya aria angi maritwa maya amwe makinyitwa angi magikua angi magikate angi magithii njira ya njega angi makihe imwana kirira angi makiheana kiama magithuri magituika thuri kiama angi makenja riu gucokia ndura wari kurura cio na ngurario angi magicambicora ucio makenja kuruithia atumia kiundu kiu giothe ri ikihana ta kiarigicana no undu uria uri wa ma ni uyu ni ati uhoro wa ma uri oho kirira kiama kiri oho no horo wa ma uri oho na korwo nyokwa na thogo me muoyo mena mayo horo akwanyu niguo mena maya kwanyu. They know the truth about your family. So get to them. Thuthuria. Na nginya kiri itura-ini kuri ona athuri agima na kirira kia biu na athuri mena uhoro uria wagiriire. Na he kundu muthuri omwe arathire muciara koragwo kirutwo mburi itagirire kurutwo na tondu ira kiri thinje ri tariu he mburi itagwa ya miruru. Mburi yo ni beti ungiciarira kwanyu na ihunira muthuri waku no tondu ndehota guthie nawe aikaraga kibira na kawira tikega kwira coko kwanyu koimbe no ciarire ku uikaikare kwagira ngakugi mwana ucio niwe heanagirwo mburi iyo no ti ngukore na mwana wagite na boy ana ku withaga ati njoke munjitie mburi ucio ni utunyani na ni ukora riu ri thuri muthuri mugikuyu arakorerera mburi iyo aramoria thuri ino ni yake arakirwe ino ni ya miruru arakimuria mururu wake ni mburi iyo final irathikire gitoero to ni thinje ndigicokio muoyo iratuo gitoero yakiriyo riu andu kirira giki na ndigine moragitwo nginya ni kirira tigate uguo riu gucererwo kana kuracia kana gwika atia ngini kuruta marutete indo njuru cietagwo ni athuri aria ama ati kiagararu
kuria kindu gitagiriire kurio koguo no kirehwo no ni kiagararu tari muthuri tucio nda kuria indo cia airetu acio marue kuu ni kuria kiagararu angiari awe kiagararu ni kire kirumi ni kirumi ona kwanja gikuriaga orio ini gigo kiu kwanja kihenya kiuru na narua muno gitindika kandu kaburi ni narua biu taru we tuka hau tutware wanyoike kwanyu agakugure baba wanyu one ngari citwa haicie bei na tigwa gurite nyama mwanyu ati to ni ona ngari atare oria yo ni Range Rover irumirirwo ni iriku ni masindi si thutha wayo ni V8 ucio ni karangwi ucio raria no nje yes ndenda milioni 3 acio nda matarira 3 cia niki kiu ni kiagara na ni kiri okay yeah thank you agwecire nyurathie na mbere gucokia ciuria wega andu ingi me mitambo-ini na ni ngatho nyara marandika ciuria no kamwira turitie kingi no wega ndware muthikiriri na mwiroreri witu kwa Good House Africa ni tondu riu ni matwiciritie na njira ya magegania mwaka ukiinekera wa 2023 cioneki na matanya maria wari namo ni irakinyanirio ni Good House Africa ni tondu riu maturehire project njeru muno iretwo Bonita Zuri Homes no ni project ya Good House Africa na ikuria agishowaini kurigania na kiganda kinene kia Devki kiria githerukagia cuma kendekete andu aingi a wira no hamwe na iganda ingi nyingi project ino ina nyumba cia 1 bedroom iria marakwenderia nigetha wikare ona kana cia gukomborithia na thogora mubashirire wa ciringi milioni 1.2 na ni ikureka mweri-ini wa keri na oho nyumba icio cianjitie gukomborithio ni kambuni iria ciamuritwo ni aigithia 1 bedroom barakwenderia na 1.2 million ukaigirira deposit ya 250 no indi ungigura besha bari ukugura ciringi 900 nyumba cia 2 bedroom ni 2.3 million ukaigirira deposit ya nuthu milioni na wagura besha bari ni ciringi milioni 2.1 muvango ucio wakinyanira besha ciaku iretumagirwo na M-Pesa kana igekirwo bank account ni management ya kambuni iyo riu igithia na njira ya kugura nyumba imwe kana igiri na nigetha kioneki giaku gia kugia na rental houses mwaka utanathira kigacire igithia umuthi ni tondu wa security yaku ya muthenya wa rucio na riu ndio wa uhoro makiria ukuhura thimo 0708 105 105 0708 105 105 kana 0707 048 490 kana 0707 048 410 ririkana turakumemerekeria imwe kwemwe teverere no kuma mukawa-ini wa Aberdare's Garden and Resort goko mwena wa Karatina na kulenda ndagika 20 kuingira kuma Kerugoya Stadium 20 minute drive from Kerugoya Stadium kundu guthaka gwa kuhorera kwena swimming pool, conference rooms, wedding garden, spacious rooms irio ni cia kienyeji ucera guku mabreni maya mathi guku mweri-ini wa December wihurukire na nigetha ningi ukenie family yaku namba yao ni 0713 509 985 0713 509 985 muthikavu ni tucokererie kereka riri na tukirora kiuria kiingirite ena mundu roria hello Bishop JJ live. Oh, hello Bishop JJ, I live and work in UK. My sister always calls for money. If I don't send her some money, she always insults me, claiming that God will get me. Please advise me. Ni mundu rauga ekoria thiini wa bururi wa UK. Ni kwaikaraga ni kwarutaga wira. Riu mwari wa nyina amwitagia besha na angiaga kumutumira besha amwitaga ciugo nduru ciugo cina mororo na akauga Ngai ni akumuona Ngai ni akumuherithia riu arakiuga umuhe motaro agwikati angekatia he hindi turari nawe handu hangi kando na gikaro giki na turaria muno uhoro wa kindu gitagwo entitlement. I think we should get back to that. And twire muthikiririo cio kana mwiroreri ucio na aria ngi marerorero na aria mari gikaro-ini giki atiriri
gutire kindu kiuru o toria turaugire ungirifa show ya kwaraniria ta kindu gitagwo entitlement feeling that tondu my sister kana my brother nenkina kana ne position ina I am also entitled to it. That is very bad. Yeah. And that entitlement it's ni kindu kingikureherera murimo kana gikureherere bara family-ini. Family nyingi umuthi imenaneire kiu. My brother ne mutongu ndadeithagia. My sister eroraya ndatuteithagia. My friend ne manager ndadeithagia. My friend tothomaga nake na ona ndarageria andu. Bishop JJ acereirwo ndi Ruto ndangejereria thirikari. Imagine that entitlement sometimes it's imaginary. And we discussed it detailed on Saturday night. I would welcome that lady. Yeah. Erorere no demo invite erorere shkwaraniria show ya Saturday on YouTube. Depression episode 3. It's on YouTube. Yeah. Nigetha umenye entitlement is two way. Na gucire Monica ne araigwa haha. Na guciria mundu gutoro simire ne araigwa, Lizi ne araigwa, Carol Thairo ne araigwa, Esther Wadarasi ne araigwa. Francis Walanet ne maraigwa andu acio all the mundu witagwo Ivao Jawa Green Sport andu acio othe mena ku iyo ya Ruraya na me gafu na maginda wa Mathai atiriri andu aitu he entitlement maita meri ngania witu ena kina enona na ndiramerire atiriri ethita ari muka ahecirusu ari muka wa muthamaki kwaja muthamaki wathaga provinces 170. No kumuona kwa appointment. You cannot imagine thaisi uthite kuona senator agakwira na akindachirika. You cannot imagine. Ona kere ni agwetha uria ekuona mweni. Never appointment. Nigetha appointment. Nino nyende ogu ingikena. Ingithekare kengwire. Ave appointment yayo ri ikio February okata thaisi hayo mweri wena 2025 ya gukua ugune mwaka nanu na mutumia yake ta imagine editor and I repeat it riria kwatwikire Hamani ni ahitukia orage Ayahudi othe mama we Mordekai agithie kimukora kimuria ungimenya atia kana wathiete kou kwa hikio ne muthamaki ndo muthenya ta umuthi editor mucokeria tiriri ira Ayahudi othe riu muhoere Ngai nigetha riu thie muthamaki ngone muthamaki ihinda ritari riagiriru kabanjurago kogo she was risking death. Yeah. Let me put it this way, maundu mara nduma imagine ka toi namo ti motokorogwo namo. You know the truth when you talk to the person. Yeah. You can see me driving a heavy car, you think I'm okay. No re gidira Canada jana Nairobi no auctioneer to ndagimigira Karatina. Yeah. Hey. Auctioneer you drive all the way to Karatina. Ansa mara tura kira around Nairobi. Kogo kiona riu andu ta Brandon meja Nairobi, they are so happy. They are without the range of tracking. No me Nairobi, they are within the range ya trackers. Auctioneer. No riu gichamania na Brandon ya batete kagosho na kari kerito. You may think, in a told you the last about 3 shows ago, okay. You may think by your judgment, mudoshi sama ne kore kana ka guguteidia. But kuno tonya account ni ya mudoshi no kore negative. Jirigana ria kedu. That is one. Every time you address ya tiriri. Ona muthamaki ucio murajiraga mwarireria ri ndina thiko 70. Ndimwirega. 30 days. Kuma rira ndetetwo ku. Riu ndirathi kuo irigare unconstitutionally atekwenda kabangora na can you imagine ko the visit muthamaki for her to be what people imagined, for her to be what people thought. It took kuhiga ginya kwa ng'ombe, ginya ng'ombe na mburi went into fasting, ginya twana turia tuongithagio twana turia tuongaga tukigirio kuonga. Can you imagine ko fastithia mwana by force? Mwana girio kuonga, ng'ombe ikigirio guthiroru, toshao tukigirio kuonga, nyamu ikigirio kuria nyeki, gutiri kindu gitakaire nigetha muthamaki atikirike, nigetha Esther Queen etikirike. So very many people imagine you are okay, but you need people to fast. Kogo before you start cursing your sister, ukimuikagiria ciugo tondu ndana kuhe
kana mundu wanyu tondu uria we wiraga you don't count hihi mathire arariha kana maru ageragira nguo icio rona andu mekirite you see as smart nona beti na ginya gacuma ke njuire-ini you may never know you will never know ati tondu wona geretie gacuma haha mutwe no wicirie ati she's very much okay her life is very comfortable and maybe you are handling a disease. I'm telling even you. some people either you are handling a sick mother, a sick father, a sick husband, kana ni uri mwana we wa nyumba. But your people don't care about that. They don't care. Maybe you have a nurse every day. Maybe we na mwana kugwa ku need attention. Negi we na mundu rameria ndawa cia goro muno. But these people looking at you, mararora how you are appearing. Yeah. And then they get entitled and judge you. Like to the mwana ucio go entitlement. Kuri andu nao arathime methina na andu ao mathinitio ni andu ao. Okay. Tondu na wendo ekirire mihaka o thimo ya huru o mundu wendo undu no ginya no ukombe ni undu andu aitu ni undu andu aitu hangagira andu aitu no ginya ndeithie andu aitu wekire tata guo wakire mama guo na we ginya gwaku ndugomanetie ona we limiti ukarugama na mandiko marauga ati nake mundu tateithagia andu ao atiri mungu kira mwitikia mundu teteke mungu kira mwitikia no ginya korwo mundu mugi up to what level. Yeah. Up to what level, to what extent, urateithia andu acio witaga anyu. And how, matuikite anyu how, ni anyu at what, how, up to what level mari anyu. Ni anyu tu rira runyondo rwekanua. Ni marakuhuthira. Ni rira marakuhuthira nirio mari anyu. Are they still anyu when you need them? Warike kufutwa wira weri, no magatuika anyu. Weka accidentally, no magatuika anyu. Watahore, no anyu. Wateori. No anyu. Wakuithiari. Ni anyu. Warwarari. Ni anyu. Ask yourself those questions. Then, ikira karuthingo. Ona kaga kora iha nginya iguru, he karuthingo karia ngagirirwa haha. Kira karugiritu. Okay. Aya, turathie wega na mbere. Kiuria kiu kingi na mundu kugaga hello bishop. Na no kia uhoro wigie ruracio. My dad have refused to take dowry from my husband because he did not want me to get married by him. Alituambia hata ukipata mtoto kijana, we don't name after him. Kindly advise how should we go about it. Orauga atirire bishofu. Vava wao ni aragire kuoya ruracio rwa muthuriwe tondu ithe ndendaga hikio ni muthuri ucio. Na ugirio na magia kahinda kana tuo meke atia. Wa mbere to nginya mundu atuo. Kwina nyamu nyingi muno cina maritwa na nikio turadu metagwo njagi. Okay. Turadu metagwo gure no mundu ti nyamu kuradu metagwo nyaga kuradu metagwo ngari ngimetagwo kiriu kwi mbogo kwi njiro kwi munyua kwi munyua kwi wanjohi kwi munyui kwi gicohi abrata wakwa nyiri wetagwo Elda Gatharia. Tuti guthi na mbere gutenderia giikaro-ini giki no ukurikire gutharia nyumba heno ngi wako itagwo Shona ni maritwa ndirithie na thina nao Mushono mundu angikura ndukana mutwe don't be troubled. Yeah. Etho nyamu imwe rwigi karwigi etho nyamu imwe kabuku kakoja kabuku etho nyamu imwe me bless na ritwa riu Brandon ndandikania kinya watoro wa matha wa mam president toka mami the president no ndugathenio ni mundu kuga ndukana mutwe. That's not a big deal, that's not a big issue. Mundu angirega kuya ruracio rwaku fact remains no aruheanire wenewe warega kuoya. You can decide on what to do next. You can decide. Andu tacio me ngoro icio matituraga muno no macokaga magathengera ukaga na andu angi mangenjoy uhoro ucio na you can decide kwaheana wa mbere tuge na ciugo ici ni ciaragio muno ni athuri a Gikuyu. Ruracio ti utonga, ruracio ni ngoro. Okay. Kuri andu maracagia ni undu wa watho kana gutindikwo, it's not from the heart. Koguo indo citire kirathimo nawe unginyita indo ciaku twarire thoguo arege na ruturiko rwake ngoro yaku ni heanite. You can do anything else with that money. Yeah. Don't force it. You had given, he refused. No tware children home, no teithie mwana wa ndigwa and count it done.
na horo wa gutu yes you have given from your heart mathina mara mumanaga nawe kwaga kuracia no racitie we no wamuneire indo no waregire na gutiro ndungi ungiekire ungiagethire kuria mama akire ho matangikio ye muoyo achu magira gwakorwo ndari ho that's when we move to the next step okay hey lakini yuko na ni arega angigukuta mega we kwanja muru wanyu no thite kwa indo kuri uradia mwana wakwa we okay hiyo ni itakuwa baya tondu emwe one ukuria waingira gwakwa witau gwikotho ni gwakwa muragurana na mundu ucio atia we ni getho gurana gwakwa emwe yo koguo mundu wothe ona cifu ndari na decision igie ku koguo either you hold on you wait until he changes his mind ngoma igini hego time ikahuruta na igakira and you give it time na no nyende kwira ciari kiu ni kigeranio kinene muno urigira mwana waku uhoro we could decide mwana kuhika ko na no kumuhikia na utakumuhikia ni maundu makuru muno maundu mekagwo kindu 19 kamade yes na ku kamade wakio na ni tene muno you cannot dictate now mwari gwe kuhika ko by the way muthuri uyu ona wina munyaka awa mwari gwe na mundu aya angiurona na mundu akayima nenda kuracia twine ire tutangiri magana mana ma 34.074 mahikaga o muthenya na ithe matiri mona kindu ona riu tha ici no mekuhiko no muthi na kahikuka rucio ona taruo make sure ginya ya twina timu ya githima ati othe ni macoka to no kore mundu wahikira gukwa Aberdare na ni ndathiururukia guo ndonio ihikiro kwina cio nyingi guku ndathiururuka pesi ni athondekete wega muno kundu ngihikira na thoguo ndoneke kugwa wewe muthuri mwari gwa rakuma na thome ati ndi kindu baba ndi mundu urite kindu giaku muthe na muici ucio uyite indo ciaku ndi munyitete na ningukurehera baba nige uthorehie ndakora muthuri ugatha ngai unyitirwo muici ni mwari guo otherwise manyitaga aici na makaneo o kiria gikuiyito kuri airiti uguo amwe na coketie nguo uguo kiria Aberdare county a whole county ina kinya vici cia CDF kwa basari kwa wale mavu ni county ngima Aberdare na thikati wamuno na tight wele si hati kindu county a whole county ina ginya kwa facility okuthini na waigiro kero haria neho ha kepsa ginya kwa kwema na tathi revision kepsa ginya kuri oroera mana tathi revision na kwina ginya huduma center na kwina ginya kwa bara haria na kwina finance department na department ya miako ya bara na emergency in case ya bridge tweke muiritu uyu umwe ungionokete mucio kure baba ni ndoka nenda kurehera mundu ngatha ngai ati itina thira county itina thikite-ini ya county yake ile tonya begude mai ikudaga mai ndona cure nyingi muno ira cirathie na mbere gukorwo cikeingira na no tuguthie na mbere tugithomaga ciganona na tukihutagia cure iro ciothe murathie na mbere gukorwo mukiandika no nguririkanie ati to emwe kwemwe tabarire no iragukinyira kuma mukawa-ini wa Aberdare Gardens Bar and Restaurant. Aberdare Gardens Bar and Restaurant niguku mwena wa Karatina ndagika 20 tu kuma Kiruya Stadium kundu guthaka muno gwakuwe guka gwikenia ona gukenia family yanku kundu kwega muno gwa guka kuhuruka mena motungata maingi muno na mega maria ungiamukira kuma guku kwa Aberdare kwena iwanja njarie muno cia gwikira mohiki ona kana any kind of a party winayo kwena rumu thaka muno kundu kwega gwa kuhuruka kwena kundu gwekaga kwa gardens for resting jane guthondeketwo nyeki njega muno kundu ungigaragaria no tindo kikenera kwena mukawa muthaka muno kwena rumu thaka muno na kwena conference rooms kuri nyue no ko we hau your corporate or a business person na no wenda guka kuhiga mwaka na kambuni yaku kwena kundu kwega muno gwa gwikira mishemanio ino niyo namba ya thimu uria iri ungihura
nigetha waranirie hamwe na Aberdare Gardens Karatina. For your booking hura thimu ino 0713 509 985 0713 509 985. Kiuria o giothe ungenda kuria kana guthererio itikira kuhura thimu iyo 0713 509 985. Riu ningio kiririkanaga ati ona Topaz Driving and Computer College ona ona marugameirie tavaraitwa muthenya wa umuthi. Topaz is a leading institution fully accredited by the National Transport and Safety Authority. Nekuga uyu niguo thukuru uria mwega muno na wi iguru muno agothomithania kothi cia computer rondomwe na driving. Na riu kwina intake cirathie na mbere thiini wa college ciao ciothe. Itikira kuhura thimu ino wandikeirwo ro haha thimu ya Topaz nigetha ukorwo ukiaria hamwe nao. Na thimu ni 0703 555 0703 555 tukwamba gwikiria oro hanini niguo tukunde mai twacoka tuthie na mbere na kwamukira ciuria ciothe urathie na mbere gukorwo gitwandikira. Riakwa ni Pastor Betty wa Macharia kana Beatrice na twina Dagitari Bishop JJ Gitahi. Andwa online muroria goat nendo goat ne kuga the greatest of all times. Tigweta na mburi ni kuga the greatest of all times. Turacokereria Uria JJ. Uria JJ. Hi Madam Mary. Hey, how are you? Sana, because of science sana. South Africa tukureheire Bonita Zuri Homes. Bonita Zuri Homes ni project ekuria Maria Kani kurigania na kiganda kinene kia Defki Steel. Defki magutherũkagĩria cuma na kiandĩkĩte andũ aingĩ mũno makiria ma 3,000. Project eno ena nyumba cia 1 bedroom iria turakwenderia na thogora mubashirire. Nyumba icio no ukomborithie kana uikare. 1 bedroom turamiendia 1.2 million na andũ arĩa mekũgũra cash ni 900,000. 2 bedroom turancineana na thogora mubashirire to ni low cost 2.3 million. Wari hakashi turakwe offer ya 2.1 million. Mubango ucio wakinyanira mbeca ciaku uricionaga account-ini uria tukuiguithaniria akwa ni M-Pesa kana account-ini. Igithia na njira ya kugura nyumba imwe kana igiri nigetha cioneki ciaku cia mwaka cihinge mwaka utanathira. Igithio muthi ni security yaku ya rucio. Kwa uhoro makiria hura thimu ino 0765 541 790. Nimicokere yo ringi 0765 541 790. Karibu Good House Africa, invest and earn. Hihi ni ati kuigithia na tĩri na kuigira na nyũmba ngĩte yaku niguo uigithio ũrĩa tũgũithagia thogora na ũgakũhe gĩkĩro kĩnene kĩa faida. Good House Africa nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgira na nyũmba ngĩte yaku. Twĩna project njerũ ĩrĩa ĩretwo Bonita Zuri ĩrĩa tũrakũhe mweke wa kwĩgira na 1 bedroom house na thogora wa ciringi 900 mbeca baribari. No tũrakũhe mweke wa kũrĩha kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12 ũkarĩha ciringi 1.2 million. Project ino ĩrĩ haha Maria Kani Mombasa Road kũrigania na kĩganda gĩa cuma kĩa Defki Steel Mills Limited Company. Na to ũguo tu, o rĩrĩ project ino ĩthiũrũrũkĩirio nĩ makĩria ma andũ 3,000 arĩa maracaria ũikaro. Nĩ mweke wa kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na wĩna guarantee ya kuonaga ciringi 7,000 kana ciringi 8,000 o mweri wa komborithia nyũmba yaku. Mweke ta ũyũ ndũngĩwona kũndũ kũngĩ tiga Good House Africa na ndũgetĩkĩrio kũhetũke. Wĩkahĩke na yunayu tene nĩ tene nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerera ofici-inĩ citũ Westview House Kĩhunguro Ruiru first floor room F2 kana ũhũre thimũ namba 0708 105 105. Good House Africa twĩhaha nĩ ũndũ waku tũtigĩrĩre atĩ nĩ wegĩra na nyũmba waigithia na ũgĩ na wethondekera mũtũrĩre mwega.
umira na Topaz Driving and Computer College orutwo gutwarithia ngari barabara-ini cia mithemba yothe o kinya super highway utuike dereva shupavu. Sio siri, jitokeze wiyandikithie o ruhonge-ini rumwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kung'ethera thoko, Githurai 45 kunyitana na Tai Sacco, Kayole o hau Cop Bank kanisani stage, Kasarani Hunters Keno stage-ini ya Nairobi, Limuru KWFT Bank, Igirigiri kung'ethera Posta, Naivasha kung'ethera thoko nene, nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Urathimo 0703 555 111 o ringi 0703 555 111. Wigwatere offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Umira na Topaz Driving and Computer College orutwo gutwarithia ngari barabara-ini cia mithemba yothe o kinya super highway utuike dereva shupavu. Sio siri, jitokeze wiyandikithie o ruhonge-ini rumwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kung'ethera thoko, Githurai 45 kunyitana na Tai Sacco, Kayole o hau Cop Bank kanisani stage, Kasarani Hunters Keno stage-ini ya Nairobi, Limuru KWFT Bank, Igirigiri kung'ethera Posta, Naivasha kung'ethera thoko nene, nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Urathimo 0703 555 111 o ringi 0703 555 111. Wigwatere offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Ni urenda kundu kwega na kuhoreru ungenda gwikinyia muri na family yaku ona kana kundu ngitafanire micemania ya bata hindi ino ya mambura ma thiguku ya Christmas. Ndugatange kirenge ni amu moko munene wa Aberdare Gardens and Resort ni mahingurite mirango yao niguo makwamukira na moko meri. Aberdare Gardens and Resort ni kundu kwina ria riagiriru na kwina free wifi, parking njega, nyumba theru na thaka ciina mai matheru oro hamwe na private bathrooms. Na ni tondu wa gutigirira ni maguthingata wega mari na iria cirugitwo ni ataramu mohigireire na nenda kindu gia kunywa ikombe riao ni rihoru. Mari mwena wa Karatina kaunti ya Nyeri na ni ndagika 20 tu kuma Kirogo ya Stadium. Kwa uhoro makiria mahorere thimu kugerera namba 0713 509 985 origi 0713 509 985. Aberdare Gardens and Resort. Experience the best services around. Uria JJ. Uria JJ. Thini wa ikereka ria kere na ni twacokereria ni ngatho ni guthi na mbere gukorwo hamwe na ithwe twi live on Facebook thini wa tabarira ya Uria JJ, page ni ya Bishop Dr. JJ Gitahi, page ni ya kwa kiombe ya Betty wa Masharia, na ningi ni stream live on YouTube thini wa Bishop page ya Bishop Dr. JJ Gitahi. Na ngatho ni feedback yaku ni tuguthoma ciganona no nguririkanie ati tabarira eno iragukinyira emwe kwa emwe aria matuhostete muthenya wa mothe is a very beautiful hotel, Aberdare Gardens Bar and Restaurant, kundu kwega muno gwa kuhuruka. Oh my, mwago toyo ndungi kuhatuka thini wa mambura maya ma thiguku mweri wa Dithemba, mweri wa kuhuruka, ni kundu ungiuka nigetha ukenerere mwago wa kundu guku o hamwe na family yaku. Na ti kundu kuraihu muno, ni ndagika 5 tu kuma barabara-ini ya Karatina kuingira 5 minute drive uka nigetha ukenerere mwago wa guku hamwe na family yaku. Kundu kwega kwina iwanja thondeke muno kuri we hihi urauga nirenda gwika uhiki mweri-ini wa Dithemba, kuri urauga nyukwenda gukorwo na me time ukihuruke weyika ucoke wambie ku review maundu maria hotete gwika mwaka uyu maria utakinyaniirie, wambie kugena mubango waku wa mwaka mweru na kana uke guku uhuruke hamwe na family yaku. Kwena rooms ugu ne kuga ona mathaa mathie muno kundu guikana uhuruke ukainuka muthenya wa rucio, room ciao ni very spacious and very clean. Ningi kwena restaurant guku thiini irio ni cia kienyeji, na ningi kwena conference rooms ugu ne kuga ati aikowe na kambuni na muravanga kuhinga mwaka
ni kundu muguka mwike mathabu manyu mukungwire mwi hamwe ke ngwe namba ya thimu nyundu wa booking no hore thimu 0713 509 985 0713 509 985 ukohuroke na ukohote kuhinga mwaka wega guku kwa Aberdare, and we are so proud of them ni tondu wa gutu host muthenya wa umuthi. Ningi ni turugamirirwo tabarina eno ni hotithitio guthie riera-ini na gukinyira we haria hothi uri wira-ini kana we the comfort of your house. Ni Good House Africa. Good House Africa mena project jerumuno neria egoteithia magana na magana maingi ma Kenya na kuria onawe ungiteithikira na kuria kioneki giaku kingikinyanira mwaka utanainekirira Bonita Zuri ijina ni ngumu kidogo Bonita Zuri yani Bonita Zuri Homes project ureheirwo ni Good House Africa ekoria gicwaine neriganetie na kiganda kinene kia Devki kiria githerukagia cuma na ninge kiganda kiria kiandikite andu aingi a wira hamwe na iganda ingi nyingi Mariakani ni Mariakani Yes. Okay, Mariakani Mombasa kana kinya Mombasa okay mina project cia 1 bedroom na ino ni project mundu angigura either tuweke nyumba yaku ya guikara kana urute biashara wambie gukomborithia na maratwenderera thogora mwega muno ciringi milioni 1 gaturumo 2 na gukorwo irikite gukinya mweri wa keri mwaka ukite na ho nyumba ici ni cianjitie gukomborithio nginya ni kambuni iria ciamuritwo ni aigithia mundu no ayo nyumba ya 1 bedroom urihe cash besa bali ciringi 900 ingotora itari nyingi no ngotora itari nyingi no ngenda mutaratara wa kuriha kahorari wiho ukuigera deposit ya 200 ma 40 kwina 2 bedroom okugura 2.3 million no wigere deposit ya 500,000 that is half a million na ningi ungenda kugura besa bali ni ciringi milioni 2 gaturumo 1 na ni kundu kwega kwa guthi kuhuruka tari mambura mama mathiguku kana hindi ya me time you need a break kwamba kuhera Nairobi hanini kuhera Ruraya kuhera Gicagi na muno ni ndirera athuri muno athuri ta ndekeza niguo ti wega gukurira heho-ini he murimu iho tworaga utengeraga athletics nda matengeraga athletics ndo ngibetwa guo ngibeta athletics ungibetwa guo atia ayo tengeraga ni kiroraga ni ndo wa gutengera ndo ama mutengeri itaku arthritis okay the same yes ni ndo wa gutengera ndwetaka mundu kwanjia kuringa miaka iyo ya Martin wa Janet we heho-ini ningi no nginya wanjie guceba na hau na ni project njega to no ugure na wendi ningi at the same time ningi ukuru uriaga withi na ringi miaka iho mundu akiendaga silence niguo you need a place like that to athuri tu nginya we nginya ithuwi there comes a time tutaki maneno mingi hende kwa indo igire tu husband and handbag okay husband and handbag we kurukire hando with the only two things your husband and your handbag we karira Bonita Nzuri Bonita Zuri kora kwa Good House Mariakani tuli bishop wetagwo tuli kanitha hau kwa mutagwo Bishop Kasungu we have a big church there and a big man of God between the highway and the SGR na huni ho project ino eri so bado tuko na church niguo aya na basi cia thimu ni tondu wa kuigithia umuthi ni undu wa security ya rucio ukuhura thimu 0708 andika 0708 105 105 0708 105 105 kana 0765 54 1790 0765 54 1790 kamwira tuingire kiuria-ini guku Aberdare Gardens and Restaurant wakuona atia guku ni kugenetie muno na ni ndathiururuka we ndakora muiritu ugwitwo Pesh she took me round all over na ndakora ni kundu nginya kwina ihuruko nyingi in preparation hena puru ya ndore mendete go swim especially ta ndore magikorire Mombasa ta senator ndu mamenyerete Indian Ocean gugithiaga beach so is a beach away from beach haha so ona dihana na haria tuli ehugura uguo ni urona na hai mundu mwe ndakora kimi prepare ni undu gucira kiri thimathi
And the place is big, the spacious. Ona burundugu to Bradon wa events okunu kudwa kirehe event ekira event kuo ndakora mundu gwitontekeza ni familia nakuo niku atinda kirehe andu atu akoko. So I think it's a good place to be and I have loved the place myself. Na ginya management, they are lovely people and very welcoming. Thank you. All right, nejwe anenya gukora kinegere details icio inge tugithiaga na mbere no twingire thiini wa Uria very sensitive kirorio ni one of our viewer arauga I have invested with my husband in a joint business but of late we have experienced some business downfall not because the business is not doing good but he is channeling the money somewhere else ati makoretwo makiruta biashara na murume manyitanire joint business no thutha uyu biashara yao ndekoretwo githie wega muno ti undu biashara ndirathie wega no ni tondu muthuri uyu he oyaga mbeca imwe agacitwara kundu kungi na mutumia Uria utwikaga thina munene muno thiini wa family yao riu aroria how can I go about this, should I withdraw or what can I do? Maundu mangi ni marito bet even to me as a counselor. Na no marito hena ni kumwira how to do. Ona korwo ndetikirire kuragio na rimwe ni njugaga maundu mangi ndigatinde ngiurio. Ona korwo karagu ni challenge kana wewe waugire tukuragie. Uria JJ. Tondu handu hakinyaga ngire makajurika na magego maya ni makwa. Kana maitho mau na yoka gana ni ukumuria na ningagwa juria karago. You know, people ask too many questions, too many kana cia raisi no cia kwafio ati why cia raisi kwa ihana cia lady ngukwira atia ati kana kiharaki akwa ni genetic ko kana mbeca riu rimwe ni njuragi curi ngiro na riri mundu no na ngwicire mundu ndo wa gwika no thonera no handu hangiurio ori ogene stress andu a breather ihuherio riake riu wana wothe rori mwaka wothe akaroria nawo but God gives him the strength to bear. Riu he mundu kunjiraga ati we danorio directly Samidora Autos Motors ati arorio ni mundu he mundu uramuria ni kibeti nebi ororia newe Sami ndecio toro wako ndecioi Sami ati ni kibeti enda kumenya atia ati gato kamubetie nako hau mutoini wa gweta Zagwira Samidora mwene niwe ina interest agetete he mundu uramuria hatakira handu tugwete Sami Urio tamarira ni Uria JJ Uria Beti Uria Sami ni ndwekire of interest kole Sami Samidora now ginya hatu te mundu uramuria uri mutumi ocio ndire no ndo wagaiti muno ni Monica negugete nituguthoma feedback nituguthoma no ngia tukwamba gucoka tucoke kiri kiu now mutumia ucio ni no ndimuyugiriire tha na ndimwira wa mbere amukire policy yako tondu wa mbere muthuri angikorwo ni anjitie ku divert resources kana mbeca ciao undu-ini ungi na tia biacara iragwa ne mbeca muthuri nje gutwara kundu kungi no ukora wi mwanya muru muno no muthuri ndarenda kurio that's why I say I'm sorry tondu no ukora wi mwanya muru muno tondu he kindu kimwe giko gikiuru muno guku thi mundurume na mbeca mundurume ena mbeca ni ari thu igiri thu ya mbere ikoragwo iri andu aya angi amuhiriga uri ungi riu tigarume the other opponents tondu atumia na mbeca ni indo igiri ci thina munene muno they attract each other mutumia kundu kwi mbeca ona aterito no na ha heru thingo kwi kurobia mwena uria ni maiguaga ugu eko na kuku nose for money tugaga nose for news nose for money tikari nose for news inyo amemereke mwe nose for news and nose for money no thina uria munene ni uyu muthuri waku ngikorwo na mbeca we Ngai age guguteithia ugie na tactics cia ku protect mbeca cia kwanyu chances are very high an intruder or a predator another woman like you may come in a predate on the family business kana indo cio cianyu. It takes a heart of a great woman kumenyerera indo icio cianyu na ugi muingi muno because when you became chaotic still no iguthie we become violent still no iguthie because atumia aria maingiraga micii ino ina mbeca na mbeca ringi ni family tocio muthuri rauga mutumia rauga marutaga na muthuri we mutumia uria uingiraga ku aingiraga hana mundu raigura muthuri itha
na igira kahana ta mundu renda kuhe muthuri ari a comfort zone after minoga meiki after Dubai after China you see she's so accommodating na we murutaga wira na mama muhingire nduka hamwe muinukanire inyuothe thaa imwe muri anogu hamwe mukirire hamwe hagoka mundu we utari munogu uraheana ura massage maguru ni maraibire ni undu wa riera na kuria ararirwo ni umbu China Bangkok mundu ucio aigira hare gatagati ena chance ya kuya na ne hoyaga atumia ma na beti ujitikiri because you are one of the ladies I'm talking about the nice ladies we have the beautiful ladies we have ugigena munyaka wa gutungana na mundurume toyu wina indo methete na muka tiga gutuika ta nyamu don't be like an animal that when you rohororerwo indo ciothe kimenyaga tithithino yaku and you are ready no kanyo tabrukia maguru no kathamia kanua urie indo wina mapio mutithithineire na nduthineire we ucokere 100%. You are very unfair. If you are chanced ria gachunje kanini muno ndu kari na gachunje kaigire una ndo akinye gachunje ka 1.34 kuria ciothe iyo akiria ciothe niki nduri ndumenyeti ciaku ni cia muthuri ona mukana ciana ciao ungi chance okuria ri tiga gukinyia ginya gachunje kimwe na ladies muguthaga na itana ni ginya gukira ngai ona ngai na kiria gateni if you twarie ma ngai aria ga 10% na ndwari matakirutaga issue jita icio ta uta Brandon makinyitio gute ngai nenda gachunje gaiko ya 10 ambia kurutaga no reu ri weta imagine ukiria 99% ciene cia muciwene mutumi oyo ohoro ciuga is a discussion we'll take it a discussion. My question is between oyo uraciri urahariria ri no yo uraciheana ri oyo muthuri ri katagate kaya no muru hatire muru na hatire mwega oyo aragitekira nike cireo ni oyo ri ona kangikire miti ne ndakora hatire muru na hatire mwega okay tondu oyo muheani ri ni ndakwira hetho igiri atoi tho ya mbere ni atumia aya marona wena mbia tho ya keri ni pride tondu mundu mena mbia ndaragerio no counselor no mother no parent no spiritual authority okay that's a problem arbe magiro kunyita riu haha mothe uyo wakururira na karamu gaku garendi ri uyo to twenyiri uririkane uyo ri o wakururira na karamu garendi ri ndoyaro aririkana twe Karatina twagera hara boro ugura tutuguru na tunyeni tutuguru kwe tutuguru riu ri uyo wakururira ri muthuri ri agia mbeca ri abaga kahingireria nyina ndage kuribuku mamu wanyu riu ni subordinate baba wanyu agwitaga muthe riu niwe muthe ti mamu wanyu muthe ti baba wanyu muthe we muthe we no wathira wangeire indo we no wathira we kusha nduri pastor ugikwariria tondu we kanitha main financial kingdom financial kindu gi kanitha from platform to microphone niyo gurite so the pastor or the bishop cannot rebuke you ona niwe uragio wiga tutigwe ko kanitha gutingeko ona igio kana megathi ona matherafa na ngufiera ikanua ni ngufiera twikiraga ikanua ha iguru akwirana kuma rucio acoke gwikira ngufi ona twina muthigi nona taru nginya ithu twongoro tugwikirwo nginya beta bishop sling ona ogerie kumurota na kiara kiu kiu kina ringi ordained atiramukuma na ringi ya bishop sling amenya kole matambulite andu aidi ni kuroja agite bishop karoja powerful no mundu na bia ogeragia kumwira muru wa ithe witu nayo my brother hasi kugo pride area ikamuhingurira kuingira mwanyaine wa predators because no one he is not looking forward not nadrahuthira side mirror kugo nothing netweka completely blind na reke gwiro ndumwe na ndakurire hindi mwe tugika show even the pilots despite gukorwo na computer iria ciothe ci ndege-ini despite gukorwo na navigation technology iria yothe yahetwo thini wa utarani kana uthomithia wa pilot ni uyu make sure you are also seeing with your eyes there is the art of I seeing you you seeing me na ndira kuri go hindi ngi na ndi kufundithia gutwarithia nyamu ici niwe menyate thutho ndiguthomithia kara kanini wambe twarithirie nja ulithiara kana ulithiara kaya bagi-ini ulikuwa na bagi
Okay. No ngagithima ngakubundia uja. No yo rithia kama ciriki magana mana. Mbeca huthu. Tukagora hau roiru. Riu ri. Ucio no watho pilot. Miss you, you see me. Okay. Na niko kwira o ringi. Ciugo ndirakwirire. When the pilot lose the ground. Ati ndarerwo thi urio. Randira raniwe kina. Mundu ucio no eko nose dive. Yeah. Leo githikiririe. Angikorwo maitho maku ni matiga kuona mbere na ndrona side mirror uguo ni kuga ndungihota ku reverse na ndungihota guthii mbere. Uguo ni kuga atiriri navigation technology yaku ingihora hihi ni ndu amitambo kura kana internet kwaga nduri kindu kingi ukika. For example tadu tuge haha ina thimu ndina gadgets ire ndina cio haha indo ici cingihora tutingika co. Not okay. Yes, tadu tuna maundu macio thiini witu. Kugu mundu riria eherera navigation ici na ndari na any other guidance technology and a backup, you are done. Done. Nikiona na hujia kihujia githire gatagati notebook yora no guthi na mbere kana kona ndagihujia ni kiririkana hende twathira handu twakinya hende ya ira kande kirugame kigo ira wayo no wora tondi hande kiuga ndikuruta muthe hetagwa matonya ikiuga sita ndo shuhuda tulipokuwa nikikuja imepotea. Ale wako andika bana tazama Ibrahim matonya oiro kiura riu betie ona kuria hujama hujagia nako ikakora kathima ni oku igathira ni oguo ndangihota gwika on a speech itari nyandike. I loved the President Uria Muruta though he did his speech in the church. No note, no any reference. That is coming from you. Na riria technology no kamea gakoro in you don't have the backup and you don't have the technology, you are done. Riria we okeherera family yaku mutumia ndagikwira arataku matingikwariria aciaraku matingikwariria kanitha wanyu ndungikwariria. Predators are waiting for such a person. They watafurahia ujio wako. Watafurahia uguitirira indo cia family hau and finally ugacoka gwaku ukiriraga na kuu urathiaga kuu warirwo indo gukoragwo mundu ungi gutire nyumba. I'm sorry to say this, very few single ladies me nyumba citakoragwo andu kira mekaga ni alternate. Ni uri utarogora kokora atigire. The other one picked up. Ugenda kumenya uria masoja ona masoja no soja reke gwira muthenya masoja makaria tafude ya bara muguo masoja ino twakinya matuire makambirira kuruta masoja acio matiagirwo githii matini masoja matiagirwo kuingira no marute wira muru masoja mati no marute wira muru magurie thiri acio ngira moi uhoro na waire tu acio niega muno mahea masoja mamucere na stew na ke ni onanagia ngari hinya ni akuragia ni ule wa gari kubwa maire dogo ukamera iyo ngari dogo ni Brandon Reiso jambo raga inyuothe na tumundu meto kuturuka fujo broti gukoma soja wewe soja akamenya ru araria ki no cio ngiri hindi athi kiurauga ng'ombe no wenza kale ndi arefti akawa gukoma te mundu ukona no eciria we mabata muno na thimu igire unyitanĩirie ũguo na kĩbiriti mwena ũyũ riu andũ acio mathiraga ũguo tondũ nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkinyĩra hitho tondũ you are too far. So mũtumia ũyũ nĩ pole sana. I pray for you, sit down, have a sitting with your pastor. Menya yule mungi approach your hoshi spiritually. Because there might be a very big danger. I called the mudrushu na beri go channel the money to another person. Not at the receiving end. Makoma ya doru muno. They receive and receive and receive until they dry the source. Okay. Kuria kege. Hello Bishop, I have been married for 11 years. Anytime I ask my husband on dowry matters, huwa anasema it's still early, ati mambo zingine hazitaki mbio. Even my family is asking, kwani amfikiriangi kukuja kuhesabiwa? What are we supposed to do? How should we go about? Oyo arabugatirire Bishop. Ahikete miaka 11. Na hindi ciothe angithie orie murumio horo wigire ruracio augaga no tene maundu mangi matiendaga ihenya. Riu nginya family ya muiretu uyu ni maroria atiriri kamuteciragia guka ona gutarirwo mumenye niki kirende ni family ya muiretu yuragia uri tiriri tugwika atia ingi convince muthuri wakwa atia bata wa kuracia. Wa mbere ndiraugire uhoro wa
kuhika ni relative. Okay. Kugurwo kuhika na kugurwo ni indo igiri. Okay. Itire in the same for subgroup. Na no ngutinia na gukuria kuhika na kuhikania ni kiheo. Ni kiheo. You know, I'm looking at the faces of my audience here. Already mothio maige marauga. Manunete. Even the controller mwenyewe is very dark about it. Ogrora joro. Even engineer. Yani, I don't know why you Ginyani. Ginya ado good hope. Nyamagmado athaka pio breo marketers. Bonita Zuri homes. Ore mwedo na matwe kadal. Modo tu dona tu wasmaere no Aberdare. No me. Aberdare. Ado ndo masmaere. Yes yo. No ayaki. Ayaki matwe kadal ore mwe. Brado ni koza mutukanire. Pio aru Brado ni ona ndirenda kwaria na father oyo mweno ucio atutungatagire amurire ngai pio. Ni kuri kuruta kiheo kia kuhika. Yeah, I may not say so. Kuhika ri tutigikira horo-ini wa kiheo no tuge atiriri ni kuri chain na lineage ya kwanyu ni kuhikagwo kwanyu ni kuhikanagio ya githakame ucio ni undu wa githakame and also spiritual ni undu mwega na ni undu wagiriire na ni undu koragwo kuo but kana we ni ukuhika kana ni ukuhikania ri that's a personal question. Okay. And also it's a family thing. Tondu kuri mundu kimena kuhika to nyina ndahikire na kuri mundu kimena kuhika ni nyire nyina ekwo kana tatawe matihikaga na no ne mamu anyu mari agereirio ni arume you develop an attitude against men no one uria baba wanyu ekiro ni mamu wanyu kionaga na maya no kiona mari baba agere na maya mariku macio maya monaga kana maigua ukiona uguo na mariku ruo ruria baba wanyu agereirio no tondu ndungiaririe mamu wanyu ukiraga kagaku gekeja gakire kariku ukira gaka gaku gakire we ugikire tondu kihura mamu wanyu ugetigirira atia maitho nyonera ugikonkurudie tiriri ni na ni uria ngwika ndikahikania tondu ndikenda mundu mwanja gwakwa ungijikore mami ekire baba kana mundu rume ungijikore baba ekire mami kugu kuhikari kwina maundu maingi matukonyanu na kuhikania ni kuruganie muno ni gutukuyanie muno kugu nikio ndakwira ona haha utanajure kana kuhika kana kiheo ri ti mundu wothe ungihika na ti mundu wothe ungihikania tondu igaranio cia gutuika no akurify kugia mutumia ku kana kugia muthuri waku ri ni self igini we ora examine we mwene na ni we ora makira na gutire kigeranio kirito ta gia kwimakira tariu ri hindi ria turi anake tondu twakire anake athakari ya thaka tu we katari menya maro no tungata uhanetio beti tungetonganire nawe rate 8s na 9s wow imenda kaitake mwanake yeah no ru no ndagwitika no tungatoka na nginya mutu ohana kibadea kwena Widward hena takirima hena Widward na Reward mwena wa ruho na thongwa kora mwena wa ruho no ria Widward na Reward tara goku na nyuki kwa Dennis mako Reward mwena ungi ni Widward riu ri menye maro yothe rehagwo ni uturo but when we were there kuhikania kwa rigerio inene muno because you have like suggestions say to 15 inirono yo ginyo gatuka confused na ngori gwagira mundu ta Brandon gutike dukiruta kwa nja guthukuma mbeca utari na mutumia na gutire kindu kiru ningi ta kuhikanio tari life ino very difficult no ngai guteithire ko bisect tondo everybody taro Brandon ni murutire ginya seed already kuwerere kire event bego ni muhandire bego mathabahuni ni ngai ndegwetera Brandon na bego ino I possess wanyita twekaga ogwe tukirana turi na keri uri no mwega ukoya turatathi ino ni self examination ukoya karatathi tagako kandika Betty Ani Agi Firithi kandika listi Karo ugacoka turatathi tu ugakuja ukoya Jagi ugaikia owene we wabukati no we voter na no we wabukati no we chenela wana wabukati tana
kuga Unaikia kura form 34 no ana wena form 34A na C ana wea kwanirira kinyamu na ni wera ingira na leo ruga rigi ira kwire weka kinyamu kiu kira ngai atiriri mwathani wionani ugaikia guoko wewe yonagira wewe yonagira kwa ni Ibrahim ndurume aikia guoko kuruta karatathi wahingura ri ukona wajeri na ni uri utendete muno ukugenikia iyo nikiye ukoya tungi okay ugathika thika niki kwa kema wa njugu ukaigua uru uri gutiri kindu kiruta kigeranio we ore make no kigeranio kina mundu ungi niko hikania ri kohana ate relative kuhika kohana guo nitukihangi kugurwo ti andu othe ahiku mangigurwo aca kuri athuri ona twatora twanagirira o maitu kangethe ndakaracia aca ndangiracia ndakiracia nehitaga na nyina ukiuga muthuri uga o maitu kangethe wa mucai ni kuracia ndingiracia akorwo ni uyu tondu muguru muhikio na muguru ni andu aya tofauti warikia kuhikio look for qualifications cia mburi ciene niguo na ne gukwenda gukurira ne gukure twacokereria nigetha tugicoka ri tucoke na Bonita Nzuri Homes project ino ni project thaka muno nigetha tuko tukiaririria na andu akuma Good House Africa dukai gucenjia kana kuma thini wa mitambo twacoka no nyende kumenya atiriri mundu avatie korora ki akihika ona kana akihikania mwanake muiritu na ria maraturira muthenya wa umuthi ni maundu mariku mundu avatie korora muno o maundu ta matatu guo no mbere ndaya tuwikirwo hanini muthi kavu hihi no huti andu eri aria me mitambo-ini kana atatu nigetha maigwe nao me matamburitwo na me hamwe na ithui. Thank you. Ndona mundu gwitwa Esther Walkarau mitambo-ini na akauga tabarira ni ramukenia muno ngona mundu gwitwa Ruth ona kuga na ka show ni njega ngona mundu gwitwa Ndora ni akenio muno kanya mugaka Sabidora ni akenio muno ni uhoro ucio na message yakwa ni irora Betty Monica Ngogi ekore UK arauga Betty ongegetekira gufundithio twara ndege nuhu atafurahia ujio wenu huko mbinguni egatho na mitambo-ini Pastor Ben wa Migate arauga geithika Pastor Betty Masharia era Bishop Dr. JJ no muhaka tumurie ciuria iria ciothe tukwenda kumuria to ni Ngai watuheire we na Ngai akiona ni wega tugie na tabarira ya Uria JJ ni hakwa mwene ni nyendete Bishop JJ ugatabarira ni mwaki ni anjurie ni iko sawa uji jeri wa ucoro wa power ndu wari ndasho na kurumbuia rurire rwitu athire ku mwana ucio anafanya kazi mzuri sana tena zaidi especially kuri anake aitwa nini amwe na ithui na seneta ni akenereire ujio wa jeri wa uji jeri ni ateithagia atumia ai nyonaga tari wa ni miena yothe gicohi Bishop Muthe githa ithui nginya ndukire ndo a Good Hope ona tondu twathikore turi amandathi muno kuria Ruiru highway super highway wa bici ciao tutungatagwo hau magi na timu yake magatuhe mandathi na kina karo tukaria ku na sausages matikitwarirwo curu ona guo magagituhe ingirathi ikombe cigano na magi agere hau ni kwajali wa uji sante kwajali no karanguca Tasha karagosha cio aujisa karagona kayo ucuru wa power karagona wacha ni mtu atumikie Mungu hivyo na wananchi hivyo don't mess up with our hero. Good House marauga makwenda gucama ucuru wa njeri wa uji tutafanya mpango na tuko na mpango tutatenga tugucoka hamwe na Good House Africa tunyitanira nao emwe kwemwe nigetha makoro magitwerethera na tukeranĩria hamwe nao rikana mena project njuru muno maraturehera iretwo Bonita Nzuri Homes
eno ne project ya Good House Africa ekoria gicwaine kuriganya na kiganda kinene kia Devki kiria githerukagia cuma na kiandikite andu aingi wira hamwe na iganda ingi nyingi. Project eno ni nyumba cia 1 bedroom iria turakwenderia nigetha wikare nyumba yaku ya guikara ona kana nigetha we wambĩrĩrie kũruta biashara wambie gũkomborithia nyũmba ici na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi mirioni 1.2 ikũrĩka mweri-inĩ wa kerĩ, na oho nyũmba icio cianjie gũkomborithio nĩ kambuni iria ciamũrĩtwo nĩ aigithia. 1 bedroom ni 1.2 million, deposit ukaigĩrĩra 250,000 no ũngĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 900,000. Nyũmba cia 2 bedroom ni 2.3 million o deposit 500,000 no ũngĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi mirioni 2.1. Mũbango ũcio wona wakinyanĩra mbeca ciaku iretumagwo na njĩra ya M-Pesa kana igekĩrwo thĩinĩ wa account yaku ya vengi nĩ management ya kambuni ĩyo. Igithia na njĩra ya kũgũra nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ nigetha cioneki ciaku cia kũgĩa na rental houses mwaka ũtanathira cikinyanĩre. Ririkana ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Igithia ũmũthĩ nĩ ũndũ wa security yaku ya rũciũ. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0708105105 0708105105 kana 0765 54 1790 0765 54 1790. Ririkana turagukinyira emwe kwemwe tabarira ya Uria JJ emwe kwemwe kuma Karatina. Aberdare Gardens and Resort Karatina niyo matuhostete, niyo matonyitete ogeni omonthe twe Karatina, kundu kwega muno, kundu guthaka muno, kundu kwina riega muno mabũrĩri maya ma thigũkũ nigetha we ugie na kahinda gaku mwenyewe wambia kurora goals ciaku, matanya maku, objectives, maundu maria mothe wandĩkĩte tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ maigana ũkinyanĩirie. Rĩu ũkũhota kũreview maundu macio wĩika ũkagũkũ kwa Aberdare Gardens and Resort nigetha ningĩ ũkenie your wifi, your wife. I tell you, nigetha muciĩ waku no rũgame ciana ciaku ikene na ti kũraihu mũno, nĩ ndagĩka 5 kuma Karatina town, 5-minute drive from Karatina town, along Karatina Kirogoya road, nĩ barabara-inĩ ya Karatina Kirogoya. Kũndũ gũkũ kwĩna swimming pool, kũndũ gwa gwĩthambĩra, kwĩna conference rooms, rĩngĩ wĩna kambuni, rĩngĩ mwĩ corporate, rĩngĩ mwĩ NGO, nĩ mũkwenda kũreview maũndũ ma mwaka mũgima nĩgetha mũhinge mwaka mũrĩ hamwe, mwĩke mathabu manyu mũrĩ hamwe, mwambie gwĩciria rĩrĩa mũkũ approach mwaka mwerũ. Kwĩna conference facilities njiganu, kũndũ gũthaka mũno, kũrĩ ũrauga wĩna ũhiki, wĩna event o yothe, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ Aberdare. Kwĩna rumu theru, rumu very spacious, na toirio nĩ tũthondeke wega. Namba yao ya thimũ ya Aberdare Gardens and Resort Karatina 0713 509 985 0713 509 985. Tuikerie nigetha tucoke hamwe na Good House Africa. Uria JJ. Uria JJ. Uria JJ. Wow, great. Karibuni sana Good House Africa. Yes. Bonita Zuri Homes nĩ nyũmba iria irakwo nĩ Good House Africa kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrigania na kĩganda kĩnene gĩa gũtherũkia cuma kĩrĩa kĩretwo Devki Steel Mills. Kĩganda kĩu kĩna andũ makĩria ya 3,000 arĩa nĩ aruti a wĩra. Handũ hau nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgĩra na 1 bedroom kana 2 bedroom. Harĩa 1 bedroom tũramĩneana na 1.2 million. Ndauga atĩa? Nĩ ũndũ wa kũiga security ya rũciũ rwaku, igithia na ithuĩ nyũmba ici nĩ tũrakũhe promise atĩ by mweri wa 2 nĩ igakorwo irĩkĩte
na kumania na hau wambie kugia na kindu gitagwo rental income. Gukoretwo na kiroto gia kugia na rental house, riri nirio ihinda riaku. Uyu niguo kanya ga kwigira na nyumba iyo na murathondekerwo ni Good House Africa. Mbeca uri receive o mwisho wa mweri either na M-Pesa kana bengi kugerera kambuni iria aigithia muguthura ya kumwa rogotagira mbeca icio. Good House Africa to nyumba imwe ungigira no ugie na nyumba ta igiri kana ithatu handu hau. Taririkana rucio rwaku. Imagine kugia na nyumba tha ici worth 1.2 million handu hena hegukura na njira nene tondu handu hau ni hindi harakura wega. Araniria na ithue kugerera namba ino ya thimu 0705 123 122. Wigire na nyumba secure, comfortable na affordable. Thank you. Twacokereria o ringi na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũrĩa ndakorwo ndakwĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũcoka na hamwe na Good House Africa tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo marũgamĩte na tabarĩra ya Uria JJ na mena bata mũno gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku matanya maku mwaka ũtanainĩkĩrĩra nĩ wegwatĩra na kĩndũ gĩaku na nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega ona ningĩ nĩ tondũ wa rũciũ. Na rĩu twacokereria hamwe na Koi wa Mbũrũ all the way kuma kwa Good House Africa. Karibu sana Koi. Thank you na wĩ mũthaka mũno. Thank you. Asante. Mũraruta wĩra mũthaka mũno nĩgetha gũteithia andũ aitũ na gũteithia rũrĩrĩ rwitũ na nĩ twakena nĩ project ĩno ĩretwo Bonita Zuri Homes. Project thaka mũno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. No twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩmwe kĩnene ũngĩenda kwĩra eroreri nĩkĩ kĩngĩtũma moke thĩinĩ wa Good House Africa makorwo makĩgũra nyũmba na makĩigithia hamwe na inyuĩ? Wow, wa mbere Betty ngwenda kuga ũrĩ weciria kũigithia handũ hahoereru mwĩroreri wa JJ handũ ti hangĩ handũ nĩ gũkũ Bonita Homes. Bonita Homes otoguo mwaigua JJ nĩ handũ hahoreru. Kwagĩa heho ũkaruta aciari aku kũ gĩcagi ũkamatwara ha makaigua mahorerete kwĩna ũrugarĩ makathathaũra tũkuo magatiga gũtinda na majaketi nake na mũico wa mweri rĩ ona mena gũkũ rĩ tũbia tũrakĩingĩra akaunti-inĩ. Yes. Ndaigua mwĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ koguo nĩ kuga nĩ magũthiĩ beach mone mwago wa beach. Ndaigua mũthikavu akiuga nĩ Mariakani. Twerethere wega nĩ ha? Mariakani nĩ harĩa opposite Defki. Defki Steel. Na ti haraihu na kĩganda tondũ andũ acio marutaga wĩra kũu rĩ makĩraga bara. Koguo muonjoria angĩigithia rĩ ũgũre nyũmba ici citũ rĩ tũrendia nyũmba cia 1 bedroom. One bedroom tũrendia at a price of 1.2 million. 1.2 million ũngĩigithia nĩ ũndũ wa show ĩno ya JJ rĩ arĩa mekũigithia gatagatĩ-inĩ ka wiki ĩno nĩ ngũmahe offer. Ĩyo nĩ discount. Wow. Nĩ ngũmahe offer. Ngũmenderia na 900 cash price. Yes. All right. Yes. Ta tũcorere mbica ya project ĩno Bonita Zuri Homes. Tũcorere mbica ũrĩa gũkũ kũhana. 1 bedroom ĩna lounge nene. Lounge ĩyo no wĩige 7 seater. 7 seater no rĩrĩa ũrĩa mũnene kwĩna space ona mwathiĩ hau bedroom no mũ hena handũ ha hega to nĩ nene na kwĩna handũ ha parking kwĩna handũ ha laundry na harĩa thutha. It is a very nice house. Yes. Nĩ kũrĩ na mũtaratara wa mũndũ rauga Betty niĩ ndĩ na mbeca cash ndĩ na mbeca baribari ta njũrĩria Koi wa Mbũrũ nĩ kũrĩ na mũtaratara wa marĩhi ma kahora kahora? Nĩ kũrĩ tũrarĩhia very flexible. Deposit ya 1 bedroom ũkũigĩrĩra 250,000 only. Icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na oho twĩna 2 bedroom. 2 bedroom icio rĩ tũrendia 2.3 million. Na nĩ ũndũ wa offer na discount rĩ tũraheana na 2.1 million. Can you imagine? Yes. Wow. Ndaigua mũkiuga mwĩna mũbango ũyũ wakinyanĩra February rĩ mũndũ ũrenda hihi kũgũra nyũmba acoke acikomborithie hihi nĩ mũramũhe services cia andũ marĩa mũmanĩnjagĩra nyũmba icio? Mũndũ ũkũgũra nyũmba mũbango nĩ mũbange.
nĩ ithuĩ tũkũmũmanĩnjĩra egũtũhe account number kana atũhe harĩa arenda gwĩkĩrĩrwo mbeca mũico wa mwe no rĩndĩ aikari mekuo yes metereire agũri nĩgetha meke atĩa maingĩre nyũmba yes mũndũ ũrauga harĩa niĩ ngambia gwĩciria ũhoro wa tũnyũmba twa gũkomborithia anga ndakinyia mĩaka igana ũna ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthi yes mũndũ akũmũkinyĩra atĩa akwaria hamwe na inyuĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩu ũrĩa ũngĩtũkinyĩra rĩ namba citũ cia thimũ nĩ 0765 541 790 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0765 541 790 kana 0708 105 105 yes mũndũ rĩuga no ende kũgũra na njĩra ya installment tũkĩrĩkia njĩra ya kũrĩha kahora akũrĩha na duration ĩigana atĩa kahinda kaigana atĩa mĩeri 6 kana ũrĩa tũkũiguithanĩria nĩ andũ mahinya matikĩiganaine nĩ tũheaga mũndũ kamweke kau ga gũka kwĩyaria yes ciugo cia mũico na mũndũ ũtaigithĩtie mwaka ũyũ goals ciaku tũkĩambia mwaka rĩu nĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira ndũkareke mwaka ũyũ ũthire ũtaigithĩtie na kanyamũ tembea Good House Africa ACS ĩrũgamĩrĩire affordable comfortable and secure settlements affordable comfortable and secure affordable nĩ kuga low cost comfortable nĩ kuga ona wĩ hau nĩ ũraigua nĩma nĩ low cost no nĩ nyũmba njega nĩ ũiganĩire na secure rĩ kwĩna security yes nĩ kũndũ ta kwagagio nĩ kũndũ ta kugithio bo nĩ kũndũ gũkenerera maica maku thank you Good House Africa nĩ wĩra mwega mũrathi na mbere gũkorwo mũkĩruta hihi na kiugo kĩngĩ ũkĩenda kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ tũkĩrĩkia ingĩra mũthikĩrĩria witũ tũkĩrĩkia aigithio mũthĩ nĩ ũndũ wa security ya rũciũ nĩguo it is very important right namba cia thimũ o rĩngĩ ũcuge kahora nĩgetha na mũndũ wĩ nja wa itoka cia kũrĩa bũrũri wa Kenya moe namba mũndũ no andĩke namba ĩyo akũhũrĩre rĩrĩa anytime any inquiry na nĩgetha moke gũkũ Bonita Zuri Homes project ya Good House Africa atauga ni affordable comfortable secure settlements wonderful yes ni ũndũ wa arĩa mangĩenda kũhũra 0765 541 790 kana 0768 105 105 na nĩ ũgũtũnyita 24/7 karibu sana Good House Africa invest and earn thank you yes thank you Koiwa bro na nĩ twakena na nĩ tũgũka na ũyũ nĩ agũka nĩgetha egwatĩre na ndariganĩrwo nĩ kũmera ya JJ nĩ njũĩ nĩ aranjigua mena karango wa mũraya ciao nĩ hĩndĩ irarĩka yes onani yakwa February rĩ onani yakwa nĩ gwĩkĩrwo February nĩ mekuona andũ nĩ mekuona kĩoneki kĩu twambĩrĩirie yes all right yes thank you Koiwa bro Asanti, ucio nĩ Koiwa bro all the way kuma kwa Good House Africa ririkana mena project njerũ mũno ĩretwo Bonita Zuri Homes kũrĩa gĩcũa-inĩ Mariakani kũrigania na kĩganda kĩnene kĩa Devki na nĩ kĩrĩa gĩtherũkagia cuma project ĩno ĩna nyũmba cia 1 bedroom na marakwenderia nĩgetha wũikare ona kana ũkomborithie wa matha wambie gũcokia kĩndũ mũhuko thogora nĩ mũbacĩrĩre wagũra mbeca varivali nĩ ciringi 900 ĩno nĩ offer twaheo nĩ tondũ wa tabarĩra ya Uria JJ ĩno nĩ discount twaheo nĩ tondũ wa program ĩno na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthikavu witũ ciringi 900 mbeca varivali na ũrĩhe ningĩ 1.2 million Oigire deposit ya 500,000 aiko kuriha kahora ukure 1.2 million ukaugera deposit ya 250 na ningi mbeca varivali nĩ 900 mũbango ũcio wakinyanĩra mbeca ciaku ũrĩtũmagĩrwo na M-Pesa kana igekĩrwo thĩinĩ wa account yaku ya bengi nĩ management ya kambuni ĩno wega nĩgetha tũkĩrĩkia mwaka ũkorwo kiuga nĩ wonete mwathani reality wa matha tiga kũmaĩrĩria
tiga kuhuthiriria ngwiraga kainge ya kuhia ihiaga na mambere wihika hikia mugogota na tendera nigetha kioneki giaku gia kugia na nyumba cia rento mwakota na thira agikinyanira o ringi 0708 105 105 niyo namba ya Good House Africa 0708 105 105 kana 0765 54 17 90 0765 54 17 90 nigetha waranirie na kuiwa bro kuma kwa Good House Africa umemerekio yuragukinyira imwe kwemwe muthikavu agicokereria ni tondu wa ciuria ciothe iyo nathie na mbere gukorwo ugitwandikira umemerekio yuragukinyira imwe kwemwe kuma guku mwena wa Karatina muthikavu ena accent iyo Karatina Nyeri Aberdare Gardens and Resort ni dakika 5 tu kuma Karatina Town 5 minutes drive kuma Karatina Town along Karatina Kirogoya Road ni barabara-ini ya Karatina guthie Kirogoya dakika 5 tu kuma Karatina Town guku ni kundu guthaka muno ngwendire twithaini wa mweri wa mambura mathiguku ya Dithemba wa mbatha uthukumite kuma January woi wako urenda kurira ku kwanyu niki mundu utaceraga wiciragia ati no nyina urugaga wega itikira gucera Aberdare Gardens and Restaurant nigetha makuromboye we na family yaku kana arataku ona kana we na kambuni yanyu kana kambuni yaku nigetha muhinge mwaka ina style kundu ko Bishop ni wona guthaka ni guthaka muno I'm telling you ndigwa kuinuka ni ona indo mumana kuigwa bururi indo mumana kuigwa bururi na ni ndahura malapu ndakora nginya gwiju wa mugithi ndakora DJ Fatso ni indo aroha Fatso gucera hura rwimbo guku de manga ndari gwara hura rwimbo manga manga bayona ndamukora reo manga ndamukora gikena ndamurie ni kenjira ndoi ni gikira mukenia acho oiguda metheko ndamurie ndia ona kendo ini kundu kwagatia ndamurie DJ wene jamba gutunya ndaro ndamure niki anjira oiguda metheko no ndake mucokerio mbuye de manga ni ndigu ndo kena nakena we no yo auga ati ndo yarakenio niki ni kundu kwega we kundu kwega muno na riu kuiwa mburu nake ni akingenia muno niguo wa mbere ni tigirite microphone niguo na I think ni tukumutwara niguo citagwo ndui cia kumenyeria mundu okahora maundu okahora kumuturaini muguo okahora nginya amenyere niguo otherwise kuina mic batibati gukora rumwe mwe yo mwakorwo na no akiuga nyumba citu na karago ikirie kurika ntwaringire nginya muigai irikanire hamwe tondu muigai nake aratupull back muno no ndamutumira ini okay ndamutumira ini njorua ona memerekie mutumire mbetu ndumuongerere mutumire riri mutumire mansaimo njogua njoroge na ndimutumire kata acio ni iganu na wa kirumba baby top na wa mbui na wa jikwa gitonga na wa ithira muithirania yes amenye nigetha ero muigai ndugakurire heho-ini tuthie bonita nzuri tugure mugunda mariakani yes nikimwerio wa Dithemba ndio nikigitumaga mohiki maingi mekagwo December ni riria andu relaxate na riria andu ara meja itu mokite no na kwenda nyekithaka guku muno cia kigondoro by the way ndio atigane andu a kamera aitu gukorwo ringima meso strict ri guzumunyekio tu uguo utakirudu munene kanyeki kau tu ngokora kamera uguo uganyekia kamera koja ya betika ne mamenyore magwika iyo gutwara kamera yo tu uhutie kanyeki ucoke setini hata kirudu munene tukiaragia o makiona ura we guthaka na ukita gukugucera mathaa magakugutha no kona haria ndakora DJ Fatso ni koneria oyo no thurisho si hau umenye ndukoe uthio to no korwo mundu ekugite etu mundumu ecokio no mucie athuri matioyagwo bica-ini no korwo mutumia wake oye enyiri mariakani
kana athuri matire itharu Nikiureka Karatina we one thimu tha ici ate iyo nio ko ni timboroa ugire we voi yale kiguo ugicokia kamera na guku ugicokia mbeti kamera yake tukitsikume yo kitu irio ni iria cia kienyeji pio irio thaka take nomire kamukimo kao na ngukui oh my goodness it's great thank you awesome au ni hega muno conference rooms riu mwaka ni guthiro na thira NGOs corporates ni hegithe makuhinga mwaka magetha kundu gwa guthi gwikira micemanio marie na andu ao a wira na makenerere kwena enough conference facilities. Wonderful, it's a good thing. Kundu kwega kwa gwika bonding na kwaraniria a very beautiful. Ona andu agithima ni magirwo mari uka guku retreat. Niguo. Nyumba icio ciothe moe kuma iguru nginya thi. Niguo. Kwina ngari cia kambuni itagwo Dekeza. Cikuaga andu maikaire ta thungu hingukite guku iguru. Ningi mogiuka magitinde guku wega. Na kwina swimming pool. Na style ire ko ya gwithambira. Let me tell you. There are different styles of swimming. Hemwe etagwo standalone. Neo standalone. Neo jikaga. De babu dogamete. Neo de moru muno. You don't remember gwithambira mena swimming pool, very beautiful. Very good place. Na baya ya thimu ni undu wa booking niguo twengere thiini wa kiuria kiu kingi ni 0713 509 985 0713 509 985 andika 0713 509 985 andika na beyo nigetha ukorwo ukiaraniria hamwe na andu magwitwo Aberdare Resort. Riu he mundu wakorwa jirodu while I was away. Iguru rigi kiuria kiutano ria kiuria kia mutumia ucio. Utakoni kiuria kiu kingi kiroka ri. Mutumia uria wauga mbeca ciao he handu irathi. Na ungereka riri nitithanie kiuria kiu na tondu nikirarire tina giki. Nikirarire tina kiu. Okay. Tondu gatiriri hi bishop we have been having a joint saving for holiday plan. Joint saving for holiday plan. For holiday plan. Makoto makihonokia tuthendi. Manyitanire account kamwe na muthuri ni undu wa family. So my husband asked me to look for a hotel. Tarurege kurio mukawa kiuga kwenda mathia amoke gukwa Aberdare. And upon getting the hotel, I asked for the money and he told me he used up the money with other things only to realize that he took someone else to the same hotel. I just confirmed that through the bank where the money was transferred. Oh my God. You know, niko tataro na gikuyu kana ndutene maranyita muno na ingi wa na manyitaga tiga hi mundu ngikona challenge icio cia kunyita piu no nga mundu ta sohi kabuda ega dutacio no riu aria marigainie nao ni magire kumataurira mutumia arauga macebaga ingotore na muthuri wake nigetha magathie thigukuyu holiday thigukuyu hamwe na family mathie thigukuyu magikene hamwe na family nja ya mucii muthuri akimwira atiriri we the hoteli akibuka Aberdare makibuka Aberdare no mutumia arauga atiriri no etia becari nigetha mbuke ri akimenya ati beca ni ihuthiritwo na njira ingi te muthuri oire beca na agitwara mundu ngi holiday handu-ini hake na ara confirm ire kwitukira. It happens sometimes andu ne mahiuragio okay na guti mundu tangikonu okay and it's always good to know mundu ramwe nake no agukoni anytime okay na ni raithi muno gukorwo mundu ucio mwinake riu ndauga mundu ramwe nake ginya tutire nawe you should be very careful. Okay. I also should be very careful about you. Why am I saying this, Betty? Na bai mutungatiri mumemerekia munene tondu riri gikuyu kiugaga mundu ahiragwo ihu ni munyanyawe. Okay. Mundu ahiragwo ihu ni munyanyawe ndungihiruhu ni muhituki asa no nginya kore munyanya ni mundu mwi hamwe ni mundu muiguanaga nikio mokinyania hau thoya mundu ndikoragwo kuraihu mundu agirwo gikara careful mutumia uyu ri mukamo wi kwene na kanua ge kungi kwi ng'ombe iriaga kwene
yani mbere yake gwaku no mukama wi kwa neighbor Okay. he mundu uri okamaga no we ne kuhaso na gutwira no hari uri enjoyaga maziwa Okay. it is too unfortunate. I say too unfortunate. No gucoka hori ngijiri arume wagia besha we na tho igiri tho itagwo pride na arrogance. What follows ne predator ne wahingura mirango na we betini wirega kunjira na no wega tucokere andu aya mehaha makiguaga na magituanaga wega muno. Okay. Na nindona andu a kamera magithiika njamba tenda kuona hari igiri ciradora ndungu igiri ciriganetie cihana akina ukwa de ikara ngionaga voice cio na nurona akina ukwa mwefurete mwenunete maigua mako mahanaine ona aria matihanairie maundu akina rap ukwane now atirire mundu wa Ngai we aranjirire mundu mena mbia kore muthakataki na mundu me hara guti kindu gicongi takiu. Yeah. I'm telling you gutire kindu gicongi guku thi ta mundu me muharu. Okay. Na gutire mundu me muthaka uraheruga na oranjira ate koro hiti nere mbia nere indo hiti ugeigua gato slay queen akifisi Ndagera tumia matiri ono ngithira kioro wena bio no bitahikire akifisi looks so good aki your walking style it just turns me on bora ito siyo Gai oya hiti thiaga uria rimpaga na mundu ramira ati akithe yo walk agro amanyaga mayo you look so lovely Bishomade Alright as long as it was you with le queen man go na hiti ate manyaga ko haki. You're very handsome. You are wow. Ginya akindaguza ofisi hiti na ni wewe jogi kwaje kihogorera mundu kiundu githa yata ni umuhikie kuga your look those eyes to kwanza your chin as long as money is there guy arome matimenye oguo ate nitiga guthua yega kindu no kairire kahara I'm telling you Ikiuria ekedere orocio ugoda kunyitera kiuria giki kia mutumio ngoda gokwira arume oguo ati it is too unfortunate ciana ciaku na mutumia no mage ku enjoy the thino yaku na minoga yaku somebody else sitting somewhere enjoying for free it is so unfortunate na no nyende kuhoya arume atondero na muthi ni waingie guku show-ini no it's not always better or good ati ugacoka mucii withanduku nirio ugakoragwo mucii most husbands most fathers makindagiria metufuri ya nirio onagwo baba thikito haria hau akahorera miaka yothe ndondori kwao kuria acokirio thikwo not before then no where to be seen but when they die they are always at home they are always at home. It is too unfortunate to be always at home kavuri-ini. It is not okay. So we have to address that. This is Nyambu from Texas. You come out the Nyambu wakwiraga ni waguto koibe. Nyambu wakwiraga dona beti tari wa thakame itu. Ekure Texas. Arauga atiriri. Hi beti waguto koibe and my dad Bishop. You are both looking amazing. Thank you. Ask the God. Is it okay widower kohikia widow both men na ciana? And if so, nani atapewa dowry? Nyambu kuma Texas ni wororia kiuria kiu na ni gatho na hena mundu nginakio kuriti atiriri hena mundu nginakio kuragia please ask Bishop JJ what these false prophets use in order to know about someone. Is it familiar spirits? Not wabiriria na gike kia Nyambura arauga kana mundu wa ndigwa muthuri tigitwo widowa kuhikania na mutumia otigitwo na njira gukwirwo that is it na all the men na ciana
And if so, nani atapewa dowry? Hau ni hahuthu muno Wambo, Nyambu, kiu ni kiuria kihuthu muno na ni wega muno. Mundu kwithitie no kwithitie kuhikania ni wega muno. Wa mbere ni moe ruo. Wa mbere ni moe value. Na ni moe bruise. Pain ya loss. Do you how you got me? Ni moe value tondu hindi ari muhikie na ko hindi ari na mucii. Agicoka kigia na ruo rwa kuruse. And by luck, by chance, Ngai niamuhe a second chance. Koguo no hote go correct mahitia maria mothe wekite na mutumia ore muoyo. Na we no hote go correct mahitia maria wekite na muthuri oyo emwo. So I think it's a wonderful chance. Tutingimihoya. But it's a good one. Yeah. Tondu ni mahota mundu ni ekuhota kumenya uria ndanyaririte ni ngania ndikunyarira uyu na we ni ukumenya uria ndanyaririte ithe wangania ndikunyarira uyu kana na we ni ku avoid mistake nyingi muno wekite kiwanja riria wauma nja yake wa tareke ngwire ka Robert tuthia mubira ndeka 45 tukaumira tugacoka no nuthu uyu yumira kwa niki arumia acio ni very energetic na ni andu anini no muhore mubira ndeka 90 they don't need a break no ni getha marore mahitia maria mekitwo na achievement na meke assessment ya niki monete niki magite niki andu mathia kaburiki kangifocwo ni Ngai ni wega kangiaga ona inyu enyewe ni wega kwihe kaburiki tigotigana even time itagwo me time mona guthi guciria na aya mawindo mangicamani na mundu na ciana haha ni very sensitive makora na mende na ciana cia mukui no yo ngena cia mukui koguo inyu ni moihoraniria mathabu we no wagia muthuri ithenya rora wakuire na we no wagia mutumia ithenya rora wakuire na ciana nacio no ciagirire kugia na ithe ithenya rira ithora wakuire koguo if you marry a widow be a true figure father and be a father to the children and be a mother figure nawe tukamia pio a real mother umenye aya woka kumahe monani na leo no riu haha mahitie mekekaga beti we wagia muthuri thutha wa gukwirwo ri na ni ndagia mutumia thutha wa gukwirwo ri ithuĩ ni twaiyũria mathabu maitu mathenya maitu ni maihũra they neglect children we ukauga ciana iria ti ciaku o mundu mwana wake kuga ti ciake ogakora mundu aragucia mũrĩngĩti na gwake we wahikana ciaku nĩ cio renda nginyi heo magai ici wakora gũkũ mera ũmonagĩrĩrie kaburi te nyũkwa harĩa mwembe-inĩ thiĩ ũgakore nyũkwa kwanja twana tũtũ tigagwo twĩ tũnini na nĩkĩo ũronaga andũ anini matigwo nĩ athuri nĩ marekaga kũhikania tondũ nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ ciana ici ciaku igũka gũtiritwo atĩ nĩ mũtumia ũyũ rĩrĩa wĩho gakĩrogo ũkamamu nginya gakomerio haha rĩrĩa wĩ nyũmba nginya kũheo irio mamu rĩa na kukuta ndakora oro ukiumira ugo thi wira kerito nyukwa haria mutofuto maembe-ini thina ati tomarito mothe njege ngurwe ginya kariganiro kamuruma ati thakramedi akaruma mwana thakramedi ino ginya amurumire marito mothe amutathakramedi hwaine ukikinya ugo mwana rero ukababa I love you. Riu uguo ni kio gitumaga andu metigire kuhika ni undu ciana ciake ni muthuri uyu ni agucienda na nikio njiraga atumia akoro mundu ndegũkwendera ciana ona we ni atigane nawe kwenda ng'ombe ni kwenda ki kamukwa namba 3 mwarikia kuhikania kiugo giki njugire gia kuria no kuria ruracio kiu ni tucokirie andu a kuheo ruracio mekuo kwi mama kwi papa munyinyi kwi aria nyina kwi muhiriga kwi gikuyu riu ni ruriri gutire hindi gugakorwo gutire mundu akuria ruracio thi urore mbari-ini cianyu guthiaga atia na no neagwo thio thuthuri o mutumia ucio ni ekugurwo no akorwo ari mugure kura kungina akarikirio mundu aguragwo maigana what you mean riu uyu ni agwira aya uyu wathwitha riu ni ucio no heanirio tana kurikirio ni gutinirio kiani akorwo ari mugure na wari ucio uyu ungi ni nywe hatire kindu aratwara kingi ndungigurwo meri gutire mothoni meri ma mutumia no atware keheo indo cio tana tu no ti ruracio ona ciarira mangira ruracio ati ru ngorwo ni ndaguranire njoke mundu ngioke ku agure ringi acio ni andu oru ni akoroku acio ni andu mangiria nginya bururi na miberethi ya mai mari water dams mari farafara ni andu mangiria nginya reri na koroga na matihone so kikiure gikina ndagika igiri ungihota niguo tugicoka hamwe na our host muthenya wa mothe Aberdare Gardens and Resort Karatina nio tugicoka hamwe nao thiini wa ikereka riri ringi no gikidio kanyu gucoka na ndagika igiri please ask JJ Uria JJ what these false prophets use in order to know about someone
Is it familiar spirit? Yes. And what is familiar spirit? That is it. Okay. Familiar spirits today. Nita hodere language hodo. Nita signal. Okay. Like now DCI. Mageta kumenya kuria turi. It's a matter of minute. Yeah. Nyamuna yaku ina signal. Yeah. Ina we call it what GP what? GPRS. Ina data. Adwa IT the mortgage go to teithia kina Dennis. Tuhuthagira ke PRS address. Munatumia nini ndio mtu ajue pale internet ya mtu iko signal or the computer? IP address. IP address. There is IP address. Area tika kwa laptop. Tari mtu wahuthira computer athi design makita guture me kumenya. Okay. Who was here? Na nikio ndora meka ka cyber bullying mahuthagira desktop. Okay. Todo ndiri nyamu yo. Is that true? VPN mahuthagira VPN. Okay. Todo VPN ni kore meka uturakika. Riu mashaitani ire moyaga data yaku. Henya mo itago transporter. Taru ngioya safi cia ngari uikie safi ngari-ini nigetha thiururukie no nginya hako communication between safi na ignition. Communication ino magnetic ri iyo ni uhuthagirwo na maundu ma ushirikina na maundu ma devil worshiping na maundu ma black magic na whatever magic they are used by false prophets and waganga na waganguzi na watu wa ushirikina. So what is happening when they put a signal on necessarily, I don't know whether goko tuli we have Gedima TV covering in this area, I know. Yes. From here to Nairobi, kore signal raikio, then from signal ya soke na guko, there is a lot of kuonana ile nikwambia see me miss you. Okay. Nwanyita. Kugu no ginya hakora he kindu Gedima TV kiraikia haha na waya me haha wikire maraikia nakio. That's why we have all this big team. Nigetha mapeperushe. Uguo niguo family spirit rutaga wira. We no ginyo heane ID. When nigetha turako, you must give, no ginyo accept code. He code wikirio ona thimu-ini, ona bengi, ona NTSA goku twikaga driving. Nigetha he license wirego he code iroka thimu-ini cokia. Oga ucokia matingihingura. So mundu he haria hingureire macaitani. Okay. Nigetha makuonage. Either by giving, either by bed, okay, either by vows, okay, either by entering there, okay, kana he kindu gia kuaneanire, kana murata gigutonyia, okay, kana muthuri gwake gutonyia, he murango wahingurire. Okay. Koguo sit down with your pastor. Murane ni murango riku. Nigetha maikie transporter, nigetha maikie signal, nigetha matige area. Nigetha yoyage. Uri ukerwa kwani naona, kwani nakuona uko Nyeri sai. Na kwa jara kwa nini? Arakore kwa nini unaniona? Tumone si wewe unaona? Unaniuza kwa nini unaniona? Si wewe unaona? Kwa nini unaniangalia? Ti kwa nini? Kwa nini unaona ukiwa umekaa mahali Nyeri? Kwa nini naona ukiwa uchi kama kwa nini naona unataka kulipa? Wewe unaona kwa nini unaona nikitaka? Kwa nini unaona ukiwa Aberdares? Wewe kwa nini wewe unaniangalia? Hiyo mambo zijibu. Tugucokia gisho ingi no nyingima no nigwenda tucoke na Aberdare Gardens Bar and Restaurant. No hena mundu ratugeithia Bishop. Ayeto Joyce Chorus. Diwe kadra pronounce matamchi tuko Nyeri County. Shida ya matamchi mamenye tu Nyeri tuko na shida. Joyce Chorus arauga ama social wa diaspora. Social wa diaspora from USA. Kalima mu Rosemary. Oh, na USA. Ali by one unit juu ya Bishop JJ. Agorira unit ngima. Kwa good house. Good house. Yeah. Yes. Aragorira goko. Bonitazuri. Bonitazuri house. Ona haruga watukorire waumite goko Nyeri kwa county. Okay. Agitokora ko uroiro office ciao. Okay. Na akigora I'm happy for those who trust me that much. Yeah. God bless you so much. I'm gonna make you aware so wa diaspora. So wa diaspora. Joyce Chorus. Nyumba yaku ni arigania na ya Karangu. Na ndu akwara hura. Na muigai na tucoke to make sure nyoks wa kata. Ni akora nyumba. Na marigania na Njeri wa uji. Na marigania na Njeri wa uji. Mwaki no tu. Thank you. Akenete muno ni kugura one unit na rauga ati Good House Africa ACS Homely Settlement Solution Provider yadwega na nyende mamurumuru boyetie na ni ngatho tugucoka na ciuria nini muno hena mundu rauga mimi naotanga sana nikifurahi after kujisikia huwa na feel I'm so tired and niko na ndoto imejirudia for like 6 minutes 6 months. What could be the problem? Ciuria nyingi biu na nitukuhota gucokeci twacokereria thiini wa ikereka riu ringi no nguririkanie
ati uratwamukira imwe kwa imwe kuma Aberdare Gardens and Resort Karatina Nyeri ndagika ithano kuma Karatina town na ni varavara-ini ya Karatina Kiruguya. Aberdare Gardens and Resort Karatina, 5 minutes drive from Karatina town along Karatina Kiruguya Road. Vururi muthaka kundu kwega hoteli njega ririkana twe mambura-ini ma festivities mambura-ini ma gukungwira thigũkũ cia mweri uyu wa Dithemba. Turakunyita ũgeni nigetha ũkio kemerere tũrĩa na ithuĩ twatugwo na twakemerera ũmũthĩ hamwe na mũthikavu JJ hamwe na timu yothe ya Uria JJ mambura-ini maya ma thigũkũ nĩ tondũ nĩ ũrarũmbũiyo we kĩũmbe na ũkarũmbũiyo hamwe na family yaku. Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno kuri we uravanga gwika uhiki, kuri we wena igongona o riothe uka guku kwina iwanja thaka muno ciena nyeki ya kigondoro, na ningi kwina swimming pool thaka, conference rooms, spacious rooms and that are very clean, irio njega na thaka. Na kuri we urenda kuiga kambuni hamwe na staff aku awira ukuku nikuo mungiuka nigetha mwevange mwaranirie mu review maundu maria mothe murekire mwaka ucio. Namba ya thimu yao tukuheo imwe kwa imwe na ndona ndina my friend haha all the way kuma guku kwa Aberdare Gardens and Resort. Karibu muno na we mwega. Thank you muno. Nitukenete muno kai mutage tukenia ma ni mwatukenia na mwatonia mwago. Yes. Ni wega ugeithie eroreri aitu ona tumenye we witagwo atia kuma guku Aberdare Gardens. Yes, mwiroreri wa Uria JJ nyetagwo Shege wa Mora na Mumbi. Shege wa Mora na Mumbi. Rĩrĩa rĩũkaine muno rĩ tagwo MC JC. Na ngakena muno nĩ inyuĩ gũka gũkũ. Nĩguo. Ngacokia ngatho muno. Nĩguo. The assistant manager wa Aberdare Gardens and Resort gũkũ mwena wa Karatina. Nĩguo. Tukamũnyita ũgeni muno na Ngai amũrathime na muongerere matuko maingi nigetha mucere thiku nyingi. Niguo matuko maingi makuona mwago guku kwa Aberdare. Ni twakena muno tondu wa services cianyu twa ni kundu spacious ni kundu guthaka. Kiuria kia mbere ni kuihore bookings ni njiguru cia mohiki cia conference rooms cia spacious rooms that are clean cia irio cia swimming pool ni kuihore kuihurite 90%. Okay. Kuihurite 90%. Okay. Especially booking ya accommodation. Kwisiria andu ni magifangite wega fiu. Ni undu wa kindu gitwo Christmas Eve na kurogia mwaka. Makorwo meharĩirie wega fiu. No andu maikara Nairobi muno ni menda handu mangithie kuhorera. Na ungirora guku warora kanyeki ciana ciaku cingira guthakira handu swimming pool. Actually no ngirora mwena wa swimming pool ni kuna tura expand. Ni ina congestion muno turona tu expand. Woka we na family yaku wina ciana 15 uciegera ciana 12 akona congestion turona tu expand nigetha maundu mothe makorwo makiri mega. Nikirona twina renovation ya swimming pool. Oho ni tuhena cottages. Cottages we ungera ukana family yaku endo ikara wiki igiri ni tugakuhe cottage njega. Oka na thogora waku thogora witu tumeka sure wa muhuko waku. Tutigera gukuhinyiriria nigetha rucio rungiri ugoka na murata ungi tukuhe cottage citu. Yes. Accommodation nacio otaguo guthera very spacious. Na kabafu ka oti haria rumu ingi ungithie ugithamba uria mwina nake aragucuthio itu ni private bathroom kana kure urehe gukogo kaigwa hutia kiruthingo we ika uguona ati mundu uramenya niki ureka. Yes, no mundu maria tukwa tukiofa na cio irio citu tumeka sure ni fresh. Woka wa order kiria urenda kuria immediately niguo tukoraga chef witu na tukamuhe order yaku tuka make sure wareherwo kindu fresh. Tigo oke uria Aberdare Gardens ucoke uthio kirugamagia ngari na kuma hutini na ringi ngari yaku ndiri na tissue no na bicio tinjega tukaika tukimeka sure ni turamurorera ngina ugima waku wa mwiri ona ngirora aikonyeki hano uri no nendi no honyeki-ini no ngiona kugo na irio citu tuka make sure skiri njega bio na wandu aria makendaga kamunywesho ri au tukimarorete biu hario kingira mwena wa mbere biu hau niho tukona kindu gitagwo bar itu kiria giothe mundu angenda kuhuthira ringi ni okira na hangover ciake uguo kana ringi kurugia mwaka ni murenda guka handu. Yes, we offer those things. We have drinks and foods very ready for you. Ndacemenya na aini Kirondo DJ Fato na ringi tuona nginya banners guku maroka weekend na weekend ringi ciekuo koguo rwimbo ni tu hostaga mugithi abruptly after 2 weekends tukarehe mugithi mwini munene ataru kurugia mwaka tukarugira DJ Fato ni murata witu muno hakuhi na nikio gucerete umuthi aigwa Uria JJ yeguko auga no nginya angioka kuona wira uria ukoragwo ukirutwo guku koguo aini turehaga aini various and different
na to aini aria nguthi especially ya mugithi. Yes. Wow. Ciugo cia mwisho tukirikiriria cia kwira okay mwiroreri wa Uria JJ ungienda gutukinyira ri no tuhurire thimu citu kwirira kibugu 713 ithano kibugu 9 kenda inyanya ithano ni 0713 509 985. Oho ni ndo ndara makiri kuraihu matigota kuhura thimu kuraihu. We have our Facebook page at Aberdare Gardens and Resort kana IG. Onere merora ya marenda guka Christmas mabura marenda handu magikira mishamanio marenda handu magirira mburi guku ni tuofaga ona handu athuri no kwa athuri mendaga guthi handu makethinjira makeheria. We have that place kianda ni turi handu hau mishamanio ya mohiki evening parties. We do offer all those services. Netri tent tunakora twambite tent guku ni tukona tents tukora twambite ikona event dingi ni kuraura tukamwikirira ready in case kure mweho no kuingira mu kuingira. All right. No cokere Facebook page yanyu ringi nigetha andu ma follow page yo na ningi no cokere namba ya thimu mundu ngenda gwika booking ni ndo ni muhostaga nginya mohiki mundu na maybe igongona ria birthday na to ni anniversary nginya ithemba ni Dithemba imwana ni yauma Dithemba ya ithemba Dithemba ya ithemba ni ndo maundu ta mau uguo ni monekaga namba itu ni 0713 509 985. Facebook page area tungera muto forum muno makiria getha mugakorwo mukiona maundu maria tureka mugithira turarehe irio citu ni at Aberdare Gardens and Resort na IG kana Instagram. Newe hau gabere ndungimenya IG ni kuga ati IG ni kwa Instagram. Instagram ni Aberdare Gardens and Resort. Amje ndi mutukiriria uguo. Ndi mutukiriria uguo. Yes. So ungera gutukinyira no tuhurire namba iyo kana utufuate mwena Facebook o inbox management advertisement itu hau na ni makorwo magicokia team iyo itu iko very ready. So iria ciothe ikorwo kiuria ona online macokagia on time. Kindu kiangenia muno haha ni haha na cottage ati riu ni no njuke na family yakwa ndaigwa ngwenda gwikara guku wiki igiri kana wiki 3 ona mieri 3 oh my na ciana igathakira guku itakurio kiuria ni mundu na nakiona nyeki na itakugia na giko ciana citigiko all over yake godoro. I tell you makaingira na magatubira moka magathakira haha nyeki-ini magateng'era kuria uguo no akiona guku ni kundu kwina security nginya makagucia riera riega tondu guthiurukiirio ni miti fresh. I tell you yes alafu ni kundu ugitiri ni tumekaga sure ngari yaku ithu tukwandikire haria park at your own risk. Security itu tumekaga sure very tight tondu we ni tumeta tukorwo haha we customer witu. Yes, thank you so much MC JC. MC JC ni tokena na no tugucoka ringi guku Aberdare Gardens na ni enjoy mabra-ini maya mathi guku andu itu ni marehariria nigetha tuke tuone mwago tutungatwo tuhoreire na tukenerere Dithemba guku Aberdare Gardens and Resort Karatina. Wena kiugo kia mwisho ngenda kuga kiugo kia mwisho ngenda kumera no ndimerire morie JJ. Okay, thank you very much. andu guku ni mararuria we kiuria kia mwisho MC JC. Wow, thank you muno. Tugucoka riu na muthikavu the God, the greatest of all times, His Eminence Bishop Dr. JJ GITAHI, a great father in the land and a great mentor. Ne baba waige ne one of the pillars nene muno twena cio thiini wa kanitha kana mwire wa Kristo na ne mentor mutiri kuri andu aige na ne twakena ni Aberdare Gardens and Resort Karatina riu tondu ndi part of Githima Television na MD wito twi hamwe nake umuthi Bishop Dr. JJ GITAHI and our director Madam Senator menyajura mugovanga nigetha tukirekerie mwaka guku na tujinice tujibambe. MCJC kuna venya manze tumependwa na wewe sana, tumekupenda yani unajua hii matamchi then our county ya Nyeri tuhositwo ni Aberdare Gardens and Resort and of course tukanige tukanyitwo ugeni na tukarugamirirwo ni andu magwitwo Good House Africa. Twatiga shuhudia shigano na muthikavu ndio tukafunge MCJC. Kuna vile tumependwa na yeye. MCJC kuna venye tumependwa. Genia mno. Tumependezwa. Kuna vile tumependwa na wewe sana MCJC. That's good Kiswahili.
ati kuna vienye unafanya mazemo tupeleka na ria tumependwa tupeleka na motaratara Karatina is so happy for you muno Hilda wakahea arauga ati I'm on and receive my love. Asante. Huyu ni mwinjilisti kule Dallas. Okay. Na ni friend yangu sana, anatupenda sana. She's a great darling. Receive our love. Sasa upendo wake tu. Did you hear that? Ati tupokee tu upendo wake. Thank you for loving us. Ata ametupenda. We love you too, Hilda. Also receive our love back. Asante. Karatina roka tugeithie kadeo MC. Dio ni ati akona ya kwera. Ile ya kwera. Tumependwa. Yeah. Ndageithio ni my sister Pesh. Emetambo-ine muno. Mitambo-ine muno Pesh. Thank you, Pesh. Mena mundu gwitwo Mike. Asante geithia kabro muno Pesh. Thank you. Ndona ginya tungatiri a priesthood fellowship churches magekugeithia igiao makehariria Sunday twena elevation ya Pastor Mwangi Zakayo to become reverend. Yes. Kore kamutini priesthood fellowship church. Bishop I mean no ajerete Bishop, I'm happy I love your show. Oyo ni mundu witagwo Kenyate wa UK. Top show, salimia host. Ati she's top. Kenyate will be top. Kenyate. Yeah, na kwenda show turafaka UK. Right. And Kenyate will be the host. Okay. Wow. Kenyate si tukuje na huyu jamaa. Tupange Kenyate hata huyu bwana ananitanga kabro. Huyu kabro akuje. Kenyate kabro akuje. You host. Edwa Karega mitambo-ine muno arauga wao lazima nifike kesho Aberdare Gardens and Resort. Asante. Gathia Anderson arauga I love your show men of God. Asante. Shiroge Town Jogona arauga that's true. Na Kevin Smart ona karauga lazima nikuja Aberdare ni make na marauga nikondo kwega. Imwe kwemwe nigutukerekereria hai Betty Uria JJ this question though dena shure taitha ndio togwikatia. Arauga why do men give up or rather get into comfort zone when the chase ends, when the woman finally give into his chase? It is natural. Okay. It is natural. Wa ogeheta wanyitaria. Killer need. You can't hunt and still keep hunting. Ukiangusha kura. Vetro nyagi na kiroto. Era waterere. Vetro. Killer need. Okay, the journal, yeah. Killer need. Why gonna give muno? You just make my day Betty. Pa wetu already waterere. Okira, the journal. Kill and eat. Leo ndio kuweta why do men relax after hunting? Ogwanda ganyi take yate adina bila kutengera. Ukishika kura, chinja pole. Kura kama umerelax. Ona thimu nyingi ndo ati ndio kihura SMS nyihe mĩario mĩingĩ iyo ngĩrathe yori hunting. Sasa relax, eat, enjoy till death do your part. Ndio wamucokeria kiu. Ogwo ni urachoro ona na ithu tutirare na andu Aberdare guku turamera moke mekete they eat what they have killed beshirio thukumita uke enjoy. So if men have to hunt you aguthaithia ukage kwanyu agatuma kana agatuma marwa ririo ka give in ririo getekera niki kingeredo arendu thina mbere tuiru gukuha aya hi Bishop boy salad na inyu muiguagire ithare mweke boy child diare ahoreire arikia ku hunt. Hi Bishop, I have an issue with my wife in terms of business investment. She was employed, but the job ikakatika during pandemic COVID. Ena issue na muka, neto nyamuigeire biashara. Adeketwo mbere ya COVID, no COVID yoka. Wira wakyo gikinya mwisho. Gushe muthuri akiambia kumugira to biashara here and there. Ruthina ni atiriri. Mutumio onaigirwo biashara. She keeps eating up the business anytime. Ni tondu wa riri. Mutumio ucio ri. Sasa acha nimalize. Nimefika mwisho and it's a big problem. She has turned me to the business DCI investigating. Can't get peace and I don't want to invest again with her. How can I deal with this situation? Mutumio ucio ndimuonire tene. Ona tareketiki. Mimi nilimuona Bali 18. Uyo mama muthuri uyu niyo rahitia. You cannot bring a business person. Okay. You cannot bring to a business somebody who is not a business person. Yeah. Let me tell you. Okay. Na ni wega mwĩroreria njigwe. Ti mundu wothe muhuri wa biashara. Not everybody.
Not everybody is a business person. Betty, na wendo kijua hivyo. Yeah. Na Ngai agũteithia in your shows in Githima television. Wiria weta ladies, muthenya ũrĩa ũrehaga atumia, I think Wednesday. Yeah, Wednesday. Yeah, when you have discussion with them, discuss that question. Yeah. Discuss with them. Ukiuria kiugi underline, discuss with the ladies who come. Ukamoria tiriri. Now as ladies, how do we support our husbands, especially those who are married? Todo ti atumia othe na ti arume othe ahoria biacara. Ndirakwira ko mundu waciarirwo a professional only no andikirwo ugerie kumwandika kumuhendu andike finished ona niwe uramwika suicide we unamuua tu tare tumigana mahareti athuri na ngimenda gapu gukoma nyumba muthenya mugima tondu wewe mama naturally ndangihota biacara. So that's why mimi nashukuru Mungu that I'm lucky man at my wife does business, mimi nikiwa nimerelax. Sio wote kure mundu waciarirwo ni nasi wendagire undu ngiageka we acoke wicire tiriri tondu mutumia kwa ni mugina maundu ma medicine atiri ngumuigira thibitari harami yake ya Mungu haita tuibu ata umbu ndakoraga nginya umbu ugu ndugecire ati mundu no ati wothe kuri andu ati tondu mutumia kuruta Kenya we is umugurire ndege it will plunge in Rift Valley forest but keruta ku Kenya a hostess. Thank you. Thank you. Mundu uria utari muburi wa biashara ndukamuringirie biashara ego guthenia na nginya we mwena gena depression. Kuri andu akwandikwo ikoguo utari wakwa iga biashara yaku we muthuri andika mutumia ucio amenyerete mushara ucoke muhe mushara mwisho wa mweri ucoke mwandikire andu angi akumanage biashara yo we okagetwo kuingira na kuma akarihwo. Otherwise tu wa biashara kana ti oguo umwethere wira oyethe arata acokio wira kuria koragwo kana kundu kungi kambuni equivalent tu tondu kuria andu maciarirwo matingiandikwo ungi maciarirwo ndangiandikwo ngimondekana akuharia ungimondekana guthukiria no munengiri 10 yagakune 100 munengiri 100 gakune imeri kuri ungi ombirwo amukira mucara na tiga guku na nikiona mundu uturaga ndereba akandikwo ministry ya water gakora ndereba auma ko gathi ministry education auma ko akandikwo ndereba wa thukuru auma wa thukuru akandikwo ya has agakue egathuri nginya mbui oguo nderu nene cia white hana tarumite thungura oguo bathi na thukuru ndona ndereba cia bathi cia thukuru hana ta mundu rumite thungura oguo ndari undu ngiangika na ndari na mahitia atoire andikagwo kwi mundu wari muthigari arikagio washman wa thukuru oraga gugukiyo mabuku tondu ndari undu ngiangika ni atuikire muthigari agethi KDF agethi ngako agethi ko faina arakarikia washman wa thukuru na akoragirwo mabuku tu na ndero ndungĩangĩka ona mũngĩgeria kũigira baba wanyu ati tũke hangagatuka no ekuharia warĩkia kũmenya mũndũ ti mũrathimĩre biacara don't waste your money in that mwethere handũ angĩandĩkwo. Well answered. Wacokia wega mũno na ngwĩciria ma nĩ twatindĩka wega ciũria na nĩ twacokia o nyingĩ biũ o ũrĩa tũngĩahota. Mũndũ ũngĩtwo Kaoro Thairũ nĩ akena mũno no arauga MC JC ametu nice Joreria JJ kana MCJC ena mundu tukiuga kiuria kia mwisho ya Karo Thairũ to ni Uria JJ tukwira ni mukuonanira inbox na MCJC ni Joy Dennis na rega IT haha ni megwikira pin ya kanitha wa online church Priest to the Fellowship Church. We have a big online church ni ukupinirwo hau the way to join, the way you can just come in, join the big group, the big church, join the membership, register. Ni ugukora Liz wa Germany, ni ugukora mundu gwitwa Karo Thairũ, ni ugukora Irene, Pastor Irene uramurirwo ira, ni megukuguide how to become a member. Number 2, mutumia uyu tumanake haha, this wonderful lady Pastor Betty ni muhujia, ni mumemerekia woma, akoragwo na show ya kukinyukia every day. Kukinyukia giki Kiroho from Monday to Friday. Wednesdays ni host agatumia. Mo discuss further about details. Takiuria kiubeti, I will join your show to listen how you discuss it with the ladies. Uria magehota gutuika kirathimo haria thuri yao in business or in profession. So follow her group mini channels. She's a blessing. She's a blessing to me. I know she'll be a blessing to you. Betty, you can wind up on your side. Nĩgetha tũthiĩ uge wa ũmũthĩ. Thank you. Namba ya thimũ nĩ 07 00 65 95 54. Thank you. Hiyo ndio namba ya Bishop. Any inquiry, any gift offering,
any love offering 0700 65 95 54 M-Pesa name yumaga James Maina negatho Aberdare Gardens and Resort Karatina ni mago to hostete emwe kwemwe tabarire no tugacokia gatho ne gatho Good House Africa ne tondu ona inyu bakurugamana tabarira ya Uria JJ reto riakwa ne Pastor Betty wa Masharia kana Beatrice na uforo page ya kwa thini wa Facebook Betty wa Masharia rĩu twamũkĩre tũtigwo na uge wa JJ. Shalom. Uge wa ũmũthĩ. Gũkũ thĩ maũndũ mothe mambagĩrĩria haha hahoro na nginyĩte nĩho hetagwo thĩ to nĩho tũkinyĩte kĩndũ gĩothe kĩ muoyo gĩkorwo gĩkinyĩte haha thĩ ũngĩrora magũrũ makwa nginyĩte thĩ na ndĩ thĩ hĩndĩ ĩrĩa waciarwo ũtũũro ũkoragwo haha mũndũ atũũraga rebo ithatũ haha thĩ haha igũrũ kana rĩrĩa agakua aikũrũke BOD thĩ ona rĩrĩa watuĩka down atĩa kana nĩ kũharaka nĩ biacara ciaku ithiĩte thĩ kana nĩ ngoro yaku thinĩkanu ndũkanetĩkĩre gũkĩra haha ũkirage haha ũkinyage haha hingo ciothe ndũkanetĩkĩre meciria maku kana roho waku ũikũrũke makĩria ma haha ona ko waga gũthi kũndũ kũngĩ ũikare haha nĩ sawa tondũ waciarĩirwo rebo ĩno haha rĩngĩ ona ngĩmaciarĩirwo bara ngĩ ngari-inĩ ona na maciarĩirwo marĩrĩ mathibitarĩ makinyĩte thĩ ona nyũmba ya ngoroba ona iria ndaihu mũno nĩ rĩciteko Twin Tower ciarĩ haha ndũkanende gũikũrũkana gũkũ thĩ regera haha ona kũngĩũma mũno regera haha no ningĩ warĩkia gũciarĩrwo haha ĩtĩkĩra gũthi na igũrũ toguo ona ndokĩra ĩtĩkĩra kũrũgama na wanjie kwambata na ndũgetĩkĩre gũthiĩ na thĩ nginya hĩndĩ ihinda rĩu rĩgakinya Ngai ende ũthiĩ na kũu no hĩndĩ ĩno ĩngĩ mũndũ witũ ĩkĩraga efforts cia kũgeria kuma harĩa wekorire na harĩa wakinyio nĩ mũciari na harĩa wakinyio nĩ thukuru na mwarimũ ũgakinya ikinya rĩmwe he kiugo gĩtagwo kwambatĩrio gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kwambatĩrio gĩtekwambata na ndũkanakinye kĩndũ gĩtangĩambata wega wa lift nĩ atĩ yahihinywo batoni nĩ yoyaga mũndũ ĩkamwambatia yo nyene nginya harĩa arenda no ũngĩkorwo ndũrĩ na means icio cia kwambatĩrio etha means cia kwambata kuma thĩ haha ndĩ gũkũ nĩ kĩrĩma kĩa Ararat kĩa mahoya na kuma ground nĩhokĩte ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa kwambata na kwambata gũkũ ti automatic hatirĩ thitima haha ona hatirĩ atĩ kĩama nĩ bundi muoe agathondeka means cia kwĩyambatĩria atĩ wĩyambatie ũrĩa mũbĩra atwĩraga mbatia ingoro cianyu haha nĩ kwambatia kĩa hinya hatirĩ kĩndũ gĩa kwambatia na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga bata atwĩre mbatia ingoro cianyu nĩ tondũ Ngai ti cha mvunguni atĩ charity ainame Ngai ndagĩra andũ methi nikĩenda kwĩra don't go down na ndũkanaikũrũke na kũu harĩa wakinyirio nĩ mũciari na mwarimũ gũkũ kũngĩ etha means to ndũgeterere Ngai akũgĩre thĩ anjia kwambatia ngoro yaku rĩu nĩ kwambata ndĩrambata tondũ Bishop Joyce Pundi nĩonete means nĩonete he wega gwaka kĩndũ kĩngĩambatia mũndũ tarorai harĩa nyuma tũkĩanjia kwaria na rebo ĩrĩa ndĩrĩu o ũguo noguo ndĩrathiĩ ngĩambataga noguo nĩguo ndĩrahoya nginya roho-inĩ wakwa na roho-inĩ waku ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku Ngai arothiĩ agĩkwambatagia arothiĩ agĩkuoyaga tarora no kwambata ndĩrambata na ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ mũndũ ugĩte nĩ ngwambatia handũ igũrũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ikinyaga ha ũgakorwo igũrũ akĩra Ngai ndeithia njake handũ hangĩambatia mũndũ igũrũ ona wera Ngai harĩa ndaciarĩirwo ndigũikara ho anjia gwĩkĩra efforts kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ ũtungati-inĩ ndũgaikare handũ hamwe na ndũgacoke na thĩ ambata piũ nginya ũkinye the highest you can climb tarĩu haha ndĩ rĩu I'm on the top ya kĩrĩma kĩa Ararat kĩa mahoya maithe marĩa manene mũno ingĩka nĩ kwanja gũikũrũka stairs ici ndũkanetĩkĩre angĩkorwo nĩ tũtũ matua ma gũthiĩ igũrũ warĩkia gũkinya ũndũ ta haha hũrĩra bundi thimũ ũke kũrĩa nyamũ iria na ciakorwo icinwo ndĩraria ũhoro ũcio thĩ ya kĩroho Ngai angĩgakwambatia indo iria ũgũkinyĩte nĩ cieherio haha hero mpanda ngazi hushuka it's true lakini ukipenda vizuri ondoa ngazi hautashuka
Ondoa hiyo ngazi, ukishapanda ondoa, hautashuka. Ndamuhoera haria Ngai akwambatĩtie stairs iromberereka uthi na iguru, na wathi na iguru ndukanaikũrũke. Niĩ haha ndĩ rĩu ingĩcuka nĩ kwenda, and I'm telling you the truth is ici stairs ingĩikũrũka nĩ kwenda, no ndegere gũkũ na ndegere haha, no ngĩrirwo nĩ borithi, na borithi iria cingĩnyita ona icio cingĩamba kwambata, ona icio cingĩamba kũhaicia ngoro ciacio nigetha mangĩrehe haha igũrũ, ona mangĩamba kũraise standards. Can I tell you something? The more arambata igũrũ noguo nginya mbara ingĩ cinyihaga cia ũrimũ, ũrwaga mbara cia repo oya igũrũ. Nĩ ũrimũ ũgũkorwo ũhikanĩtie mĩaka 40 na kĩrĩa mwarwagĩra na mũtumia waku wa mĩeri 2 no kĩo mũrwagĩra na rĩu no wagĩrwo korwo cenjetie mũrwagĩre kĩndũ kĩritaritu, no tikũra nĩ ciũria iria mwarwagĩra tene. Haicia everything, ona kono mbara haica, njerire mũndũ ũgwĩtwo Karango, kĩndũ gĩothe nĩ gũkũra gĩkũraga, ona ko nĩ mbara cia kĩroho kana cia kĩmwĩrĩ, ona arĩa mateng'eraga, ona arĩa mahũraga mũbira. Raise your levels, raise your standards, ambata na wambata ndũgetĩkĩre gũcuka, tondũ rĩrĩa ũkanjia gũcuka wanjia gũikũrũka thĩ harĩa thĩ na ũrore wega nĩ ũndũ wa gravity, no hatũme ũthiĩ ũhorokete nginya na kũu thĩ rĩu biũ nĩ ũndũ wa forces cia gũikũrũka. Regera haha igũrũ, na wona mũndũ ũngĩenda gũgũikũrũkia kana ndaimono kana roho kana mũrimũ, kera Ngai ndagũthaitha ndũkanareke njoke na kũu, tondũ kũu nĩ ithirĩro na gũkuhanire na mbĩrĩra, na gũkũ igũrũ nĩkuo tukaga Ngai akoragwo. Tũkĩhoya tũroragia moko maitũ na igũrũ, ona athuri a kĩama maroragia kĩrĩma-inĩ mohete na igũrũ. Ndirĩ ndona mũndũ wĩna Ngai, ona Ngai amũhie no ndirĩ ndona mũndũ wĩna Ngai ĩna thĩ. Ithuĩ tuga ithe witũ ũrĩ igũrũ, tondũ ithe witũ arĩa me thĩ nĩ matũnyarirĩte mũno, kĩo tũregagĩra kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ. Ona gũtirĩ Ngai ĩthĩ atĩ Ngai witũ ũrĩ thĩ, na nĩkĩo nginya mũthamaki tugaga ariĩ juu zaidi. Ona rĩrĩa twatũrĩhĩnda president Moi tugaga Nyayo wapi juu nĩkuo kwega, ĩtĩkĩra gũikara juu. Ona nderi ĩũmbũkaga wega igũrũ, ndege rĩ yarĩkia gũthiĩ igũrũ biũ nĩrĩo yagĩrĩra matu, rũgendo rũkahũthana ndĩkũnyua maguta maingĩ. Gũkũ level cia thĩ irĩ ũrimũ mũingĩ mũno, imenyamaro mĩingĩ mũno, imitangĩko mĩingĩ mũno. Ngai arokwambararia na wakinya igũrũ ndũgetĩkĩre gũcuka. Etha bundi akũre ngathĩ icio ũikare kũu, kaba ũrĩa wenda kũhaicio kamagucagia na moko kagicio gakinyia hau, kana ũkamakĩra ngathĩ wamagucia mwakinya kamereke ngathĩ na twambe tweherie. Ngai angĩkwambararia ĩtĩkĩre gũikara igũrũ, nawe ithe witũ ũrĩ igũrũ we wambararanagia tũũria wambararĩtie ndungata ciaku, ona athamaki, ona atirĩrĩri, na arĩa meciragia meciria marĩa mega, na arĩa wanambarĩra igũrũ na iheo matũũrwo manyitĩrĩire. Na weka ũguo no tũrĩkũgocaga. Mwĩroreri wakwa regera hau na ndũgecirie ũhoro wa gũikũrũka. Rĩu ndaikũrũka ngũcoka kũrĩa thĩ, life nyuma nayo haha ti njaga. Ĩtĩkĩra akorwo wĩ thĩ kana nĩ ũrambĩtie gũikũrũka, garũrũka, ona ko harĩ ũndũ ũranjia gũgũcokia thĩ, garũrũka rĩu na wanjie kwambata. Ona ko kwambata kahora, we anjia kwambata, ona ko nĩ step ĩmwe anjia kwambata and you'll make it. O kaũndũ kanini tu, kaũndũ kanini tu. Uge wa ũmũthĩ.